kare ka mweri wenana Aya, by the way, last year mweri wenana tondu twarutaga prophecy ya mweri wetano na tukiruta prophecy ya Apostle William Kimani na tukiuga mwaka uyu ri okwo kwi kindu kirafata kwi mundu rafata kuririkanwo ri ni Apostle William Kimani no ugire uguo ndenda kwaria prophecy ya mwaka wa 2026 mwaka wa 2026 ni mwaka andu marafatara kuhoya na kuhoya muno na kwira Ngai aingirire tondu mwaka wa 2026 ni ugukorwo wi murito gukira mwaka uyu turi hena maundu meri mangikika 2026 no tukorwo na githurano na no twage gukorwo na githurano 2026 kana 2027 ndari horo wa 2026 githurano gya 2027 no kwi maundu mangiumira mbere 2026 maria mangituma gutikana korwo na githurano 2027 na gaka ni kaundu kare karabangwo na gabangirwo ndumaine ndiradia ciugo ire ndironi itu-ini rire yandika na ndirona andu na ningumogweta haha tondu ndire na guoya ici ni ciugo ire ciumite kanua-ini ka Ngai borithi ni ikugayukana kana thirikari ni ikugayukana maita meri tondu onire itu-ini riu riyandika uthamaki ni wagayukana maita meri na he mundu ubangitwo ni Saitani kuhuthika 2027 andu ni mararigwo ni kiareka hau ni ndihuraga siasa na ningoretwo njirite andu ndumirerie no hau thiini wa thirikari ni tondu ni okahuthika a project ya kurehe bara thiini wa bururi witu wa Kenya na bara no irarehwo nigetha 2027 gutigakorwo na githurano koguo bara no yuke 2026 nigetha gutuike tiriri ni kwagia bara 2026 undu uria bururi witu wa Kenya utangihota gwika githurano koguo andu mahoe muno iyo niyo message ya 2026 andu marabatara kuhoya muno tondu 2027 no gukorwo kwina gwikuru gukira uria turi tondu kwina maundu meri ndaiga maragiririria Satan ndienda gwika ati nigetha gutigakorwo na githurano kugie bara mbere ya githurano nigetha tutigathurane 2027 gutuike bururi wa Kenya ri ndungithuranwo ni tondu kwina bara tondu kwina maundu meri ndaiga maragiririria Satan ndienda gwika ati nigetha gutigakorwo na githurano kugie bara mbere ya githurano nigetha tutigathurane 2027 gutuike bururi wa Kenya ri ndungithuranwo ni tondu kwina bara ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ini no Ngai atuhete na ngikorwo ndugisubscribe ite na ni wiroragira ni nguhoyaga muno na gitio ngakwirwo subscribe tondu yo ni njira ya kuni support nayo na nyingi no turenda platform ino ikure nigetha tukahotaga gukinyeria andu ingi uhoro na ona riria twakorwo twina mundu turenda guteithia tugakorwo twina reach nene so make sure you subscribe na nigukwihoya muno na njira nene undu ucio ngiguririkania ati aikorwo wi hau na ni urenda ku invest na company ya Golden Dreams Land and Properties Limited ohoro wigie broti kana migunda company ino ina migunda na ina broti na nguririkania ati andu aria mugurite Baraka Gardens phase 3 and 4 ndamurire title ni ciaumire uguo gikorwo wi hau na nduri wagira title turokire hana title icio na director na turamuonia itekira kugira title wa office-ini cia Golden Dreams haha Ruiru building twitaga BD House ungithie ku third floor ni ukuona office icio ku na ni ukuheo title ciaku na to icio ginya title cia Baraka Gardens no title cia Joy Gardens Masinga title icio ni nyumu na undu uria urangenia muno ni ati andu aria maragura broti kule Joy Gardens Masinga tha ici wagura broti ni imagine ona wiki igire stirathiro tari na title stirathiro na wiki igire na okorwo ni kwenda gwitekio uguo gura no tanamba kugura ri itia title yake akiuragura wone no gutumirwo na ona andu aria makigurire na ni marihite cash na matigirite make sure ni mwagira title cianyu na angikorwo wi diaspora no ukiuge nigetha kugia na arrangement uri ugutumirwo title icio no nagikorwo wi Kenya na wi kundu kunene na ni ukwenda gutumirwo title Golden Dreams nikaga undu ucio na njira njega muno muno uguo ngwiraga nduri na kigwatio gya kugati ndukugura broti tondu wi majua gawi ku asha ukugura broti yaku wega taru ni ugichati na nie kana chati na company ya Golden Dreams one guheana namba ciao gukuhe maundu mothe maria marabatarania guo ni uri ukuriha na title yuma tugutumire kuria Joy Gardens kwina broti nini stigarite na ni ciringi 199
cash na ino ni offer 199,000 ugakigura brot ya 50 by 100 na ugikenda kuriha na installment ni shilingi 250 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 kundu kuria ni kundu kwega muno ni kundu gukurite kwina neighbors kwina mathitima mathibitari mathukuru kwina farafara mundu ucio ngwira guthiurukirio ni farafara so wi karibu sana hura namba eno ya thimu 0743 422222 0743 kana hore 0726888882 wakihura namba icio cieri ni ugukorwo wi mubango-ini wa hihi guthi site visit kana kuria kiurio giothe ungenda guthi site visit ni muthenya oro wothe na bado muririkane kuria Malindi kwina broti cia 100 uguo mbarata wako ndugaikari uguo tari na handu gura Baraka Gardens kana ugure Joy Gardens kana ugure Malindi undu cio ngi ngwenda gukuririkania ni horo wigie guku ithuĩ twita Simon K studio ici citu studio ici citu ri ni ngoretwo ngikwira ni turakorwo tugiteithia ciana hihi iria cirikitie form 4 kana ngikorwo wi hau na ni wathite ugeka course ya video shooting video editing na ukorwo ate wi hari uri tha ici no waigu ate ndwanyitire maundu wega kana ukorwo no wende gwika course iyo nduri wa mika no ni ukoragwo wina wendo ucio ukaguku gwitu tukuhe skills iria cirabatarania tugufundithia na kamera iri cia kirathi kiguru muno the latest cameras tukuonie maundu mothe gwika content gwika podcast tugufundithia horo cio na njira njega muno tukuonia equipment ciothe iria cihuthikaga thiini wa production na tukufundithia tukuonia cihuthikaga na tugakonyitithia raini wega muno ati we ukiuma guku by the way we ona no witwo BBC uthio koyaga video kou no witwo kundu gutire handu ngi apply wira wage tondu turakuhe the right skills maundu mari urabatarania na ngiugo guo ndirari uguo ngitigira ndirari uguo ndino shamba na ndina umiriru ngimenyaga ati uguo niguo kuri na ungikenda guka gwitu hihi kumenya kothio ya video shooting and video editing tukinyira na namba eno 0724333313 0724333313 ono ngikorwo wi hau hihi wina event na mutuhe event mutuhe mawira ma events ithuĩ ni turutaga wira in a professional way ungikorwo ni urenda live coverage ringi mwina kindu ta uhiki mathiko uthonika mweretho kanitha kwanyu kwina harambe maundu macio mothe ni mukwenda live coverage no tuke tumwikire live mungienda video tumukushutirwo video coverage photography maundu macio mothe ni twikaga maundu macio mothe no mutukinyana na mbeo ya thimu ringi mwina ona ungienda angikorwo wi muini na ni ukwenda gushutirwo rwimbo wega na njira njega call us on that number 0724333313 na angikorwo mwina company ni murenda gwikirwo advertisement yani muke muerwo advertisement wega undu muri hotaga kume market maundu macio mothe ni tuhigirire ona no tukumuhe advice ya ringi maundu ta macio ma marketing so tuhurire na namba ya thimu na ni ugutunyita karibuni sana thank you ni ndamunyita ogeni na mwikaribu sana muthenya wa muthi ni mwakiona twina ndungata eno ya Ngai na another than Pastor Sam Mwaura kuma kuria Umoja 3 CCI na ngakena muno ni gucererwo ni Pastor Sam na gwiciria twina maundu mega muno twakurehera maria tukoretwo tukiaria last time ni twaritie horo wigie anabii ya maheni tiguo niguo twaritie anabii ya maheni hindi yo ngire twaritie horo wigie iroto na turithiaga topic ile twahota guthi nayo na mbere tugathi nayo na mbere umuthi Pastor Sam ni join ya gutwira kana yo ya iroto kana niyo ya kiria he handu twatigeire uguo mwe karibu sana na o mundu eigue haria hagirire Pastor Sam ni ndakunyita ogeni muno niguo ni ngwenda ugeithie erori aitu na tucoke tuthie na mbere kuma hau niguo ndamugeithia muno erori aitu twendete hare hothe muri inyu mwe guku Kenya inyu mwe nja wa Kenya na icigirira cia Kenya ni tumwendete muno na ni tondu wa gutucagura ona gututhikiriria ngai turia murathimite na Ngai agatuma na inyue thiini wa mitore yanyu thikagiririo niguo nginya thi tore muthikagiriria amen asante sana thank you muno Pastor Sam asante sana na no turathi tuthiete wega muno twokire guku tukiaria horo wa false prophets niguo na ndona anga ni rohoro raceraga ku wiki yo yothe ndona bana video cio thirio rarehe anga neta cia ona he kingi tekirite bado ni gukiona
kiu nakio ri ni kiria ni mwanake akahikania gwa prophet riu prophet magakorwo maki brainwash mwanake mena mwiritu wake na magakorwo ni maramuhuthira na njira itari njega ingi cia ndumiriri na no mbeca ciake marega atia mararia na he hindi ndirugire no korero hocio riu ngai arakenda tu deal naguo na ngwicire ni rorire rugano rwa muthuri ungi ndirekire nake ndonete araugire ucio nake arahuthagira mahinya moru gwika deliverance uguo kwina kiroho kiu na ni tugugiukira na njira nene muno niguo ona ni gitomu thiini wa ritwa ria Jesu amen ona wega kumenya matuko-ini maria turi twi matuko-ini macio niguo acaimo undu wothe wandikitwo Biblia-ini no nginya uhinge niguo njiraga andu he hindi Petro Jesu erire Petro we ni uri ngana maita matatu niguo nake Petro akĩambĩrĩria kwĩ defend ni ndingĩgũkana niguo no tha kenda rĩ ĩtanakinya rĩ niguo Petro nĩ akanĩte Jesu maita matatu niguo tondũ Petro endaga kwĩgitĩra na kuga atĩrĩrĩ Jesu ciugo iria ũraria rĩ nĩ cia maheni niguo niĩ ndĩ nama atĩ niĩ ndirĩgũkana niguo rĩu ndĩrenda kuga maũndũ maya no nginya mahanĩke bata nĩ kũmenya atĩ twi matuko-ini mau ma kurigiriria maundu-ini ta maya hindi ria moneka ri kana mahanika ri andu aria twihokete Ngai na twendete Ngai ri twagirwo ni kwĩigua muno na kwĩmenyerera muno na kwĩhoga muno tondu maundu maya no nginya mangĩkĩka tondu Biblia yandĩkĩtwo maya nĩ maundu ma gũtũma caimo koneke kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo Biblia-inĩ nĩ kĩama tondu Biblia yugĩte na matuko-ini macio ma kurigiriria nĩ gũgoka anabii aingĩ muno a maheni na caimo tũkĩaria ũhoro wa anabii maita maingĩ twĩciragia atĩ anabii rĩ caimo no ahunjia aca atĩ anabii cia maheni twahunjia nĩ kũrĩ andũ me kanitha-inĩ na nĩ acirika caimo na nĩ anabii a maheni na ndiũĩ nĩ werire andũ caimo atĩ mũndũ arota kĩroto atĩ kana Ngai nĩ amũhe grace ya kũmũmenyithia maũndũ ma caimo atĩ rĩu nĩ atuĩka mũnabii ndatuĩkĩte mũnabii na ũngĩrora wone tiga rĩu anabii rĩ acio tũraiga ahunjia rĩ kwĩ acirika mahana ũguo caimo mahũrithanĩtie andũ mahũrithanagia nginya makanitha nĩ ndĩronirio nĩ ndĩrerirwo ndĩronirio caimo ti mwega kwanja ndĩronire ndĩrahotire ndĩrona caimo ritho rĩrĩa andora narĩo ritho rĩa ngũrũ nĩ ritho rĩa ngũrũ rĩu nawe ũgoka na maũndũ maku ũgataũra ona we wĩ mũnabii wa maheni caimo tareke ngwĩre niĩ ndanakorwo kanitha iratungata na roho mũtheru wa Ngai na nĩ tũrĩũka kwaria message ĩno haha no rĩa roho mũtheru wa Ngai rutaga wĩra caimo oko he kĩheo kĩ mbara nyingĩ mũno rĩ ithuĩ kanitha nĩ twĩtĩkĩrĩtio kwaria na thiomi arabu nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtaũra thiomi arabu kanitha nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũrota tondũ nĩ maũndũ marĩa me Biblia-inĩ no caimo nginya ahunjia arĩa me haha na acirika arĩa me haha rĩ oko he kĩheo kĩhũrithanagia andũ nĩ kĩheo gĩa kwaria na thiomi na gĩa gũtaũra na thiomi tondũ caimo nĩ kũrĩ kĩheo gĩkĩ gĩa gũtaũra ni ndanataũra na thiomi ndanataũra thiomi na ndanathioma na angĩkorwo kwanja mũtaũri wa thiomi ndũĩ no agwe rũciũ agũira na tondũ kanitha nĩ mwamũmenyeririe no taũraga thiomi rĩ koguo onoka kanitha-inĩ mũgũu rĩ agataũra rĩu na mwĩrĩ rĩu ũngĩkorwo mũhunjia ũtarĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai na acirika makorwo matarĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai ũgũkora kanitha yothe rĩ nĩ yahũra na mbara na haya nĩyo tũreta nginya anabii a maheni caimo gũkĩrĩ nginya mũndũ ũngĩũka agũthiomere cia mwĩrĩ nĩ mũthuri waku aronire rĩngĩ ona nĩ nduka-inĩ aramwĩrirĩria oke mama kanitha-inĩ ahũthĩrĩtwo nĩ ngoma tondũ nĩ mũnabii wa maheni tondũ mũnabii wa marĩ ahũthĩkaga nĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩkĩo gĩtũmaga tuge mũnabii wa ma na mũnabii wa maheni nake mũnabii wa maheni rĩ ahũthĩkaga nĩ roho mũru wa ngoma tondũ caitani rĩ nĩguo roho wa maheni caimo mũndũ oke kanitha-inĩ agũthiomere kĩũndũ ũmũthĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩratũrorera haha rĩ caimo nĩ ĩrĩa ĩhũrithanĩtio nĩ anabii aya a maheni rĩngĩ ona ndũrĩ mũhunjia no nĩ kĩheo warĩ nakĩo gĩa gũtaũra thiomi nĩ wonire mũthuri wa mũndũ na kũu ũkĩmũrirĩria na kumanagia na hau rĩ ona ũgĩũka ũgĩtaũra thiomi ũru na ũkiuga atĩ mũthuri ũcio nĩ ombanĩte na hingo ĩyo rĩ ũrenda mũtumia wa mũndũ ũcio ore na nĩgetha rĩrĩ we ũcoke mũciĩ wake caimo ũcio nĩyo tũreta anabii a maheni ona iroto he mũtumia watũheaga iroto cia maheni caimo ona andũ aingĩ mũno maratũrera haha nĩkĩo ndaiga haha rĩ na nĩ wega mũno kũhũthĩra grace ĩrĩa Ngai akũhete
agikondo tauraga thiomi tiga gutaura namba 2 agikondo tauraga iroto nduri kihoto kio gya gutaura iroto tiga gutaura iroto tondu ria wataura iroto ri ni kuhenio kuhenia andu na undu wothe Saimo twikaga haha mama ni tukorio ure tuka haha tukariria andu aya Saimo ni tukorio agiko tinga iyo tutumite ni tukorie tiri ogu niguo ndamutumite muge ogu niguo ndendaga oige ta imagine tugikinyia report ya Ngai na message ya Ngai uria we mwenyewe ataigite niguo ucio ni ugwati munene muno turaria maundu maya Saimo tondu nginya iroto icio ihorithanetie micii ndakwira he mundu uragotire kiroto tuma na ni kia ngima kumanagia na hau aragikinyia na njira ĩrĩa tagĩrĩire kirathukia muci wa Kamau ũmũthĩ he mũtumia umĩte gwake nĩ tondũ nĩ erirwo nĩ mwarĩ wa ithe wao wa kanitha nĩ arotire ũmũthĩ he mũndũ umĩte gwake nĩ tondũ roho mũtheru nĩ erirwo nĩ mwarĩ wa ithe wao roho mũtheru wa Ngai nĩ amwarĩirie angĩ nake taru ũcio ndakwĩra akũrehagĩra kĩroto kĩega nĩgetha ũmũikie kĩndũ ĩni thank you mũno ũkona rĩu kĩroto gĩgũkũ bĩba tondũ ũmũthĩ ũguo Saimo rĩ andu marenda kuigua maundu maria marenda kuigua no matirenda kuigua maundu maria Ngai we mwenye arenda kuga na nikio kiratuma hingo yori umenye ungimenya uguo ri ukumera maundu maria marenda kuigua nigetha andu acio makene no ti maundu maria Ngai arenda kuiga umuthi na bia maheni twahunjia maihurite makanitha-ini andu makiuga ona ni njaragirio ni Ngai ona ni Ngai ni aranjariirie Ngai arakwariria kuri ona ni Ngai ni arandumite kuri we o riria Ngai atagutumite ona biu wothe Saimo kana ona wahe ndumiriri nini mama ukamiara mia ti uguo Ngai gukwirite ukamikira maguta ukamihaka nginya thabuni ukamithambia ukamianika riu kumiragia na hau weri ukathi ugakinyia ndumiriri iyo o ria Ngai atagukwirite andu acio nio tureta anabia maheni no muthi Saimo ndenda twarie tiriri uhoro wigie kiheo kia ugi na gutauku na kumenya niguo tondu ene Saitani okaga agicenjagia o ria turathii ri ugu niguo athia agicenjagia maundu no andu a Ngai ri tuticenjagia maundu na nikio ndira kwaria tiriri uhoro wa roho mutheru wa Ngai ri kindu kia mbere ni roho mutheru wa Ngai atuheaga wisdom umenyo agatuthomithia Saimo omothe andu ingi komena kiheo giki kia ugiri na gia gutaukwo ni maundu ri Saimo he maundu tangikahenio na andu ingi turahenio na via maheni aingi mecii itu ithirite ni tondu tutire na kiheo kia ugi tutire na kiheo gia gutaukirwo maundu na tutire na kiheo gia kumenya maundu no tungikona maundu maya ari iheo ici ithatu ri Saimo gutire mundu ungigakuhenia kanitha-ini gutire mundu ungigakuhenia na kuu bara ni tondu hindi ciothe ri ni urikoragwo ukimumenya ni Saimo no warie haha no ni tungitorie nawe haha no ni uthithi waku ri rita ria muico ri nyonaga we andika maheni niguo na ndikwire iyo no ukiuhio horo no thithi waku rita ria muico ri uri andika maheni uguo niguo turenda kwaria tiriri kiheo kia ugi kiheo gia gutaukwo ni maundu Saimo omothe micii maingi ithirite ni tondu tutire na kiheo kia ugi omothe family nyingi ithirite ti ngoma niguo ni kwaga ugi tondu he maundu ma ugi na he maundu ma mahoya Saimo ti maundu mothe ma mahoya ni kuri maundu ma ugi tangu koja maundu ma kihiko ti maundu maita maingi ona ngiko ni tukuhoera hiko citu he maundu ma ugi niguo ndungimeka oro uguo tari na ugi na nikio kiugo kia Ngai kugita tiriri mutumia uria mugi ri ni gwakakaga mucio wake na kiuria mukigu ri ni gutharia ni kumomuraga na moko make tondu ugi ni gwaka wakaga umuthi micii mingi biashara nyingi ithirite ni tondu wa kwaga ugi tareke Saimo nguria na njurie mwiroreri witu haha umuthi ungiiga nduka haha no iga nduka haha wage ugi ati customer cioka ukamaruma ukamariria uri urenda niguo customer icio na ndukumuhe gitio na ndukumwira ni asanti kumaragia na hau customer ucio angithia andu hangiri akuo wega ri weri ni ukaga customer ucio no ritindo kiuga haha ndaigire biacara igithira customer itiokaga ni ndarogirwo ni ndahoirwo uru ti kuhoerwo ahoirwo uru customer ciokaga ogaciruma kou niguo tureta kwaga ugi no ndikwi andu nginya Saimo nginya ngiingira nginya biacara ni ciao umuthi uguo mundu ucio uri akweruka muhari uguo karibu customer unataka nini ugakena ni gucoka ho ringi service ile we mwenyewe akuheri yakwira atiriri ukahaha niguo
riu surface iyo ri ni ugi no kwi andu angi nginya micini yao seimo kwaga ugi nginya kwi ahunjia thaici ugu maraturore haha motari ne kiheo kia ugi ona kona kanitha andu milioni imwe no igathira nima tondu kwi maundu ma ugi na kwi maundu ma mahoya tondu tari uguo ri ndungiuka haha ati ndi muhunjia nyambie go cash miturire andu aria angi ndakwira no ngo ndi muhunjia no kiria ndaga ri ni ugi very true na nikio mundu wetagwo Solomon irigai muri atiriri Solomon iride ngai mwathani he ugi wa kuhota gwatha andu aya undu ucio ngi Saimori ugi ri niguo rehaga utonga ugi ni urehaga utonga niguo aingi kindu kiria gitumite tuko turi athini ti pepo ni kwaga ugi ni tondu tau no heo wira gondu ta guko studio ini no uke uhe wira no kuheaga musara mwega muno kaundu kanini undu wa kwaga ugi tu uguo ri tuhitanie niguo kwaga ugi ringi miario ria wanjariria mikire urekira maundu maria kwaga gutafarira maundu wega kumanagia na hauri ukore ni ndate wira ucio na ni wira ungi andora handu ni murango ngai kuhingurite nigetha murango ucio thereme no kwaga ugi tu ugatuma ukore ni wa lose umuthe na andu ingi muno Saimori akiri andu maraturorera haha ringi ona ni wira aregire ona ta he muthuri weho ndaiguire akiuga atiriri haria andikitwo wira ri tondu tuge guku ni andikitwo wira kundu ndereba no riu gitoka giake ri gikimwira atiriri arute wira ungi tofauti na uria muhete na no kaundu kanini ri tweke akiuga aca anyandikire utereba agifutwo mundu ucio riu niki ni kwaga ugi na kwaga umenyo na kwaga ku understand maundu na andu ingi mena thina umuthi uguo ni tondu tu akwaga ugi Saimo kwi mundu umuthi uguo na ni gwenda kwaria maundu maya he mundu uthamite gwake mucii ati tondu ni arethiwo ni ararogwo aratiga muthuri wake aratiga ciana ciake ringi athii gukombora nyumba yake ati tondu ni ararogwo mundu uyu ni kiaga ni ugiaga atigira mucii atigira saitani na kumanagia na hau ri muthuri ringi ahingura mwanya wa muthuri wake kuhikania kiko ni giathira ni kiaga ni ugi tondu kouma na ugi ri Saimo tareke gwira atiriri ithu demon ti tutoragia ithu ni ithu tuhotaga gutoria maroho na ndungihota kuria ngoma ati wehere gwaku riu ati uthii no tige mutumia waku no tige muthuri waku ati wauma kwanyu ni undu wa maroho kwaga ugi kou ni kwaga ugi na kumanagia na hau no ukore kwaga ugi kou ri kwani na kihiko kwaga ugi kou kwani na wira kwaga ugi kou ri kwani na family ona thaici pasa samtaru unginuka ukore ringi tuge for example mugutiganite wega na mutumia waku ringi wathi ukore agathitie umutume wone ringi ni arega ni ukwe kinya ria kwambia kumuruma ukimuhuraga utikwaga ugi kou ni kwaga ugi ni thu twagiriwe wambe umenye gitumi niki niri nikieka niki gitumi riu ni kuri andu matengeragira gwika uguo ukora bara ni abata ona hiko nyingi uguo umuthe twari uguo ri nginya social media ri niguo twari we kihiko mutiahikanirie social media niguo ona ukihikania andu ari social media ucokere maundu maku social media kou ni kwaga ugi niguo na ngikuwe na roho wa ugi no roho wa tauku wa maundu no roho wa menyo ni kuri maundu ma family yaku utangire social media tondu social media ndingiaka mucii waku very true Saimo kwi maundu mangi ona umuthi uguo turi ahunjia mundu ageragira no tondu wina roho mutheru wa ngai wa ugi ri maundu macio kamenya ni maku ugakira namo ukamatwara kwi ngai koguo ti maundu mothe twaragia ni kuri maundu tuheaga kahinda na ni kuri maundu tuhoyagira ni tondu wa kuhuthira ugi na nikio njokire haha nigetha twarie atiriri topic ino ni ngiite muno tuku niguo tondu kuma kindu ithare tha 8 nginya tha 5 guo cia muthenya ngai kunjarageria na ni na thiini wakwa niguo aria uhoro uyu wa ugi tondu kwi maundu turenda tungiererio muthi uguo na mamukire roho wa ugi kumanagia thiini wa miturire yao Saimo ni acenjia gwi family tu irabatara ugi tu wa ngai kumanagia na hau ri miturire ya family yo ri icenjie umuthi kwi hiko irabatara tu ugi tu wamukira ugi wa ngai kumanagia na hau ri bara cia family ri ithire very true no ingira gukorwo na ugi ri ukora ati saitani ari huthagira ukanya kau niguo kamenya indo ici ni irimu bas gucihurithania
guciurithania akoithania ngikwenjera ni uri muno kihiko kia mundu muhonoku njori haha gikiariririo ni andu matari ahonoku kihiko gia kanitha andu mekite uhiki mwamure wa kanitha magituika jaji aria moka kumatuithania ni andu a njohi ni itharia ni imondo cia gay ni lesbians wode kujete ni ajeri kusaimo magirehe thini wa muturo waku mena kihonia saimo mutho no ngorore gwigwire menye uyu ndangikona kihonia gia family yakwa uyu ndangikona kihonia gia ciana ciakwa uyu ndangikona kihonia kia muturire wakwa ndirabatara ngai yehe ugi nigetha anyonie mundu uria wina kihonia giakwa he mundu mwe ungenagia muno thini wa biblia ni andu eri na ni mutumia omwe atumia aria maraya ri aria maikaraga nyumba imwe ri kiugo kia ngai kiarageria wega muno o enyewe ri makihoka twana ihinda rimwe na kiomwe ri agikomera mwana wore ungi agicoka akimucenjania imagine mutumia uyu ri atumia amaraya ri ni mangiathire kuri andu angi no ngai ma directire kwi mundu wa ngai mundu uria wina ugi wa kuhota kumatuithania maundu-ini macio na kumanagia na hau ri mutumia ucio athi gwi Suleimani ri ainukire na mwana wake muoyo tondu Suleimani ti andu othe ugakora niguo ngai kana ngai amaigite ni undu wa muturo waku andu ingi maigitwo hau ta Delila aguthukangia destiny cia andu cia muturo waku koguo ni wega ngai ko direct na odisan no mundu ena uteithio wakwa Pastor Sam no akona uteithio wakwa Simon no akona uteithio wakwa tondu ungikona na roho wa ugiri ni ukota kumenya maundu macio na kumanagia na hau ri muturo waku ni ukurugama na kumanagia na hau ni ukugia thayu kindu kia mbere ugi ni urehaga thayu ugi micie miingi na miture miingi yagite thayu ni kwaga ugi niguo hewe nduikite kujira ti Saimo muthuru wakwa ri ni muhonoku na ni anyua njohi na ni anyua thigara hende erigite kundu ma njohi na kindu ma thigara pastor ngerega kugira tondu ni ndi muhonoku ndamuri ucio ni urimu wagiru ni uthi ugire njohi yo ugire thigara yo na ukio munengere kire wagu ni gwikari ukoke hoyagira njohi yo ukiuga mwathani ino ni ya mwisho gutumwo mwathani ino thigara ni ya mwisho muthuru wakwa kunywa ni ndarega na roho wa thigara guku no warega kugira ri gukoneka muthuru mutumia utatite muthuru wake na ni ukuhurwo na ni ukuingatwo tondu kindu kia mbere ndurathika no angikuhuthirire ugiri wa murehere kumanagia na hau ri ona muthuru ucio ni gwiciria muno niguo na kumanagia na hau ri mucio waku ni ukurugama nikio ndenda storio uhoro wa topic ino ya ugi na nigetha tuhote kuhingura andu ingi maitho tumenya atiri o mundu ni arabatara roho wa ugi very true ona ni njiraga mwathani ni ngubatara roho wa ugi ona thini wa kihiko-ini giakwa mwathani ni ngubatara roho wa ugi thini wa maundu maria mothe ndikaga ni ngubatara roho wa ugi biacara yo ndutaga mwathani ni ndirabatara roho wa ugi kambuni yo njigite mwathani ni ndirabatara roho wa ugi ndenda kuya atiri maundu mothe Saimo ri mekagwo na roho wa ugi niguo ni uguthomera riri kindu kia mbere ri no nginya twambe turore riri mbere ya guthomeire ituge mugwanja cia ugi kindu kia mbere ri gituge kiria kingituma uhote kurugamia ugi ri kana ugie na roho wa ugi ri kindu kia mbere ni kwihoka ngai na ngoro yaku na meciria maku mothe kiu ni kio gituge kiria kia mbere kwihoka ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ukaga kwihoka umenyo waku niguo Saimo andu ingi ni twihokaga umenyo witu no tukaga kwihoka atiriri ngai no atutongorie kuri maundu maya nitakuga atiriri ni twihokaga atumia itu muno niguo ni twihokaga ciana citu muno na ti uru no makiria muria twihokete family citu ri ni twahu ni kwihoka ngai na meciria maitu na ngoro citu ciothe na maundu maitu mothe kiu nikio kiambiriria kimwe kia ugi na ni uguthomera riri nigetha tuhote guthie Proverb 3:5 no problem Proverb 3:5 eno thome eno sawa Proverb 3:5 kauga atiriri wihoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndukanehoke umenyo waku mwene umenyithagie mithiire yaku yothe na ni arirungaga njira ciaku
no guo wihoke Jehova Ngai na ngoro yaku yothe kiu nikio kindu kia mbere ria twihoka Jehova Ngai na maundu maitu mothe ri na ngoro itu na meciria maitu mothe ri kumarigia na hau ri kiria Ngai ekaga ri ni ugi riu kumarigia na hau Simon ri akambiria gututongoria kumarigia na hau mwiroreri witu ri akambiria gwika gutuhe umenyo tondu ono amwihoka he ndanehoka Ngai ati ino ma biacara ino kuringana uria ma ndimihurite ndingiaga kugwa ndingiaga kuhia uthirite tactics ciakwa ciothe mama uhuthirite nginya ugi ucio waku wothe ikagwa ona hindi mo ndathire biacara igithire atwe bengi ngirihwo na hau no ndambire kumenya atiriri maundu maria mothe njikaga tinie ndumaga makinyanire maundu maya mothe njikaga ri ni kuri Ngai uria utumaga makinyanire na ito gitumaga wone Saimo andu makiaga kwihoka Ngai andu monaga tari mbeca ciao itumaga mature ucio niguo tureta niguo rimu andu monaga tari hinya wao utumaga mature no indi ciothe wanengere Ngai ri ngoro yaku na meciria maku mothe ri meciria maku ri amatuaga maugi neta kuga atiriri idea yothe uri koragwo nayo ri iri koragwo ni idea ria yumite kwi Ngai na ni idea ya kurehe ugi niguo Saimo omothe andu ingiri njugana ni kuri grace tofauti ni tondu wa kwihoka Ngai ri Ngai no kuhe kia idea fulani niguo kiria gigucenjia muturira waku na gicenjia muturira wa family ciaku ni tondu tu wa kwihoka Ngai Ngai agakuhe meciria ma biacara ugathie Saimo kambiria biacara haria biacara etari andu angi ugathie kambiria maundu matari makwo na andu aria angi iyo niyo tureta roho wa ugi ona mundu wathondekire computer ri ona ti mundu muhonoku very true ona ndege uria wathondekire ona mundu wathondekire ndege ri nya thimu ta imagine ti muhonoku no maundu maya tungihoka Ngai Saimo ri no atoe idea tuthondeke tu maundu magutuma Ngai atoe idea ya kiundu fulani ona no ambie kwendia tunyui no ambie kwendia ndego no ambie kwendia thufuria ndakwira no ambie kwendia maundu ma muthemba ta ucio ni tondu wa kwihoka Ngai ri no kore tiriri weka maundu matari Ngai akuhe umenyo wa maundu matari makorwo kuo kana matari mecirio ni mundu undu ucio ngiri ni uthingu uthingu ni gitugi kimwe gia keri gia gutuma wamukire roho wa ugi uthingu simuri wakorwo tuwe muthingu uguo rira wathie na mithire ya uthingu kiu ni gitugi gia gutuma wamukire roho wa ugi na andu ingi Satan ni getha atuhote na twage ugi thiini wa miturire-ini itu ri eheragio thingu thiini wa miturire itu na kumanagia na hau ri gukaga ugi tondu uthingu ri wonekana no nginya Ngai athiririe roho wa ugi omothe family nyingi tondu itire no thingu nikio Ngai arehete urimu thiini wa family tondu gutire no thingu uthingu ehera ni urimu ingagira niguo ugakora maundu Saimo tareke njugi uguo ino na mundu agwo andu mauma kwa Ngai mundu ari muhonoku wega muno mundu akehanda wega mundu akatonga mundu akakona tumibango twa maundu make mothe mucio wake ukarugama ciana ciake ikarugama ciana ciake ikarugama no agwa uguo uthingu ehera thiini wa family yake maundu make mothe kumaragia na hau magathira maundu maria nginya ma biacara ri magatuika urimu maundu maria kaga nigetha akona mbeca ri okore biacara yathia na mbere ri niguo kumaragia na hau ri idea icio ikehera ugu ni gutureta ugi ri ni wathagiririo kundu kuria kwina uthingu niguo no mundu mecii mingi gwite na family nyingi gwite ni tondu ni meheririe uthingu wa Ngai thiini wa miturire yao Saimo mothe andu ingonaga magithina na miturire yao yacokire na thi ti ngoma ni uthingu meheririe thiini wa miturire yao nake Ngai akiheria ugi ucio ugi ucio no menya ucio ri na gukura na kuu kwa maundu ri kuu warutaga na kuo mawira ri Ngai agikweheria Saimo ka Samson ri no wari hinya ta Samson gutire na ni ahenirio ni kaithe tugetagwo Delila na kumanagia na hau ri Ngai akieheria ugi niguo uria Samson ahotaga thu naguo omothe kiria gitumite tuhurwo Saimo na mwiroreri witu ni tondu ni tweheririo uthingu thiini wa miturire itu nake Ngai akieheria ugi ucio wa biacara ugi uria waigite kihiko ugi wa gukurana na fia maheni ugi wa gukurana na fia maheni ona nikio tunyitwo ni tondu
uge wa gukũrana ri nginya na cio maheni ri ni weherire undu ucio ngiri ni kio no menyereri ni tweheririe kio kia Ngai thini wa miturire itu na umenyereri wa maundu simo njugaga uria turutaga wira wa andu mawira maitu ko niguo tumenyagirira maundu ma Ngai kana niguo tukona umenyereri na kio wira-ini wa Ngai no atuhe ugi na atuhe roho wa gukũrana na atuhe uhoro wa umenyo na atuhe uhoro wa gukũrana niguo no tondu tutiri kio uhoro-ini wa Ngai nake Ngai ri akaga gwathiriria roho ugi thini wa miturire itu na akaweheria undu ucio ungi ni ciugo cia ugi Simon ciugo ciothe mundu agiriru ni kwaria ni kuri ciugo thuranire ciugo cia ugi ati hindi ciothe Simon haria ri wagiriru ni kwaria kiugo kia ugi na mundu wina roho mutheru wa Ngai ri Simon agiriru ni kwaria ciugo cina ugi ti ciugo ciothe ungirekereria niguo turi ndingioka haha nyambirie kurekereria ciugo itari na ungai niguo ciugo ciurimu niguo ciugo itari na muthingi wa ungai mundu wothe witikitie Jesu na mundu wothe muhonoku agiriwo thini wa kanua gake ri Simon karute ciugo cina ugi niguo ciugo ingiaka andu aria angi niguo ciugo cingihota gucenjia miturire andu aria angi ti ciugo ingionoha ti ciugo ingihurunja ti ciugo ingithukia ti ciugo ingirehe mbara tondu ugi nginya tareke Simon njugaga atiriri na ni kiugo kia Ngai kiugaga uguo miario ya mundu riria araria ri niguo nio itumaga amenyeke mundu uyu ni mundu mugi kana mundu ni mundu mukengu mwaririo tu wa ciugo Simon ciugo mundu angirekereria haha nyone mama uyu ni mundu mukengu ndamujaji na ki na ciugo ciake tondu mundu wothe wina roho omenyo agru ni kuruta ciugo ciake ciugo cia ugi thini wa kanua gake ti ciugo ciothe ciagu ni kuma kanua ka mundu wa Ngai true ate wikarite na kuginya utiri undu uri taretana ginya ona gukiri ringi Pastor Sam no thikagiria ni muthuri wina ciana no kaigwa kiundu kiri uga ri kongo mundu ucio ndai na ugi he mundu Simon muge kona ke ginya tuge ha ginya atumia ginya mucie ona mwi hau kana ginya family hau ciugo ia horia ariria muthuri wake ri wigua hapana ici ciugo ri itire na ugi niguo kiugo kiu ri ni angiakiaria ringi no ni twehera haha kiugo kiu ndekwagu ni gukiaria andu me haha kana kiugo giki ri gitikwagirirwo ni kahinda-ini gaka kiugo giki ri tikia ihinda-ini riri niguo Simon ndo ginya kwi andu mangiaria ginya social media no kiugo tiriri ai ginya comment imo karokarigwo mundu ucio niki ginya comment imwe uguraiga maandika kiugo haria ni nyonaga kirimu niguo nyona mundu tari no menyo mundu tari no ugi tondu kiugo kia Ngai kugite atiri kiambiriria kia ugi no menyo ni gwitigira Ngai niguo kendira ciothe twetigira Ngai na twahe Ngai kanya karia kari kao hingo twamukagira ugi na twamukagira menyo koguo he ciugo itangiuma kanua-ini gaitu ona ndungitikira he ciugo tutangiaria Simon niguo tutingiaria tandu matari ahonoku tutingiaria tandu anduriri tutingika tandu anduriri tondu twina umenyo wa gwika uguo undu ucio ngiri ni ciugo cio tari mwega niguo mundu wothe wina roho mutheru wa Ngai kana wina roho wa umenyo ciugo ciake irehaga utaro mwega niguo no mundu wothe utari mundu wothe mukigu mundu wothe utari na roho wa ugi ciugo counseling yake wothe ni awaganu ni orimu yani ndiri kindu ngioya hau thini wa counseling iyo niguo na andu acio Simon ni oingi tondu andu marenda guthikiriria ciugo ta ici counselor aya orimu counselor matari na ugi wa Ngai counselor mena ugi wa muturire counselor cia maciama counselor thio thenje mburi counselor kwanyu kwina ngoma counselor a muthemba uyu no matira guthikiriria atiriri roho mutheru wa Ngai ri arenda atia tondu thini wa message yothe ri ya Ngai ri yagiriru na kobindwo na ugi niguo yana muthingi wothe pira yothe ya Ngai ri pira ici mugwanja ri ciothe ciaguriwo ni kurehe ugi thini wa miturire itu no riria twaga roho wa ugi thini wa miturire itu kigu nikio gikeno gia Saitani na niko njugire hatire Simon teknology athie gicenjagia niguo ore kurathie taru andu a uthamaki wa andu mari
marathie o mothi uguo tendete hende aguka wito gutiare tatu gutiare maundu macio ma spiritual cia witchcraft na njira nene uguo muno na riu na ithuĩ andũ a Ngai rĩ Saitani rĩ akĩmenya atĩ kĩrĩa gwĩka rĩ egũtũhinyĩria nigetha tutikae kwa understand atiriri kwa Ngai ni kuri kiheo giki kia ugi nigetha akorwo atiriri weri nio mara prove maundu mangi maria matari mega no ithuĩ rĩ tutiratindanĩra namo kana ithuĩ tutiracenjia uhonokio witũ nduracenjia yani uhonokio gakorwo atiri ndurakũra niguo tondu Saimo tereke njuge ugu nĩ ndaiga ugu nĩ ndwa rĩrĩ umuthi uhonokio rĩ witũ tũngĩambĩrĩria kwĩka atĩ maundu na ugi rĩ he maundu ma nduma maria mari ugi rĩ megũtuĩka nduma na ndenda kuga atĩ Saimo na njĩra nguhĩ umuthi nĩ tũrĩihũrie nĩ roho mũtheru wa Ngai kana tũihũririo nĩ roho mũtheru wa Ngai no number 2 tutire twetĩkĩra roho mũtheru wa Ngai tutire twetĩkĩra kũ release niguo roho mũtheru wa Ngai arute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ koguo kanitha tũrĩihũrie nĩ roho mũtheru wa Ngai no tutire twahe kanya roho mũtheru wa Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ na rĩrĩa aruta wĩra thĩinĩ witũ rĩ ahũthagĩra ũgĩ tondũ maũndũ mothe rĩ tũkũmeka na njĩra ya ũgĩ tũkũmeka na njĩra ya gũkũrana na tũkũmeka na njĩra ya ũmenyo no mwena ũngĩ ũrakora nĩ ũramenya maũndũ mao nĩ ũrahũthĩra ũgĩ maũndũ-inĩ mao ma demons nĩ ũrahũthĩra ũgĩ maũndũ-inĩ mao ma gũthĩnja no ithuĩ andũ a Ngai rĩ tũtihoyaga Ngai atũhe rĩrĩ kĩheo kĩa ũgĩ kĩheo kĩa menyo nigetha tũhote gũkũrana na tũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ Saimo ngĩkorwo na kĩheo kĩa ũgĩ Saimo ndũngĩkahenio nginya nĩ mũnabii wa maheni niguo Saimo ndũngĩkinya matunyĩtwo kanitha-inĩ nĩ anabii ya maheni nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ wĩna ũgĩ Saimo mo ũrĩroraga ũguo kuona atĩrĩ mũndũ ũyũ ma ũguo njĩra mau nĩ maheni koguo andũ arĩa maigaga nĩ mahenirio kanitha-inĩ na nĩ mahenagio kĩndũ kĩa mbere ndoka kũmwĩra atĩrĩ haha nĩ mũrabatara kĩheo kĩa ũgĩ kana nĩ mũrabatara roho wa ũgĩ nigetha kumanagia na hau rĩ amũthomithie maũndũ tondũ roho mũtheru wa Ngai atũthomithagia maũndũ Saimo tareke njari haha na ngwĩre haha roho mũtheru wa Ngai nĩkĩ kĩratũma roho wa wisdom nĩ kuga atĩ nĩ gũthomithio nĩ Ngai niguo Ngai akũbundithia maũndũ atĩ ona mũndũ agĩũka gwaku gũkũhe kiroto kia muthuru waku ukamenya atĩ kũringana na ũgũrĩa ndĩ naguo wa Ngai mũndũ ũyũ nĩ maheni enamo koguo ndũgwĩtĩkia ndũmĩrĩri ĩyo na nĩkĩo tũkire gũthomithia haha tũtigũtũra twĩraga andũ ũhoro wa nabii maheni tũkire kũmwĩra atĩrĩ kĩrĩa ũrabatara rĩ nĩ gũkorwo na roho wa ũmenyo kana spirit ya wisdom na kumanagia na hau rĩ nĩ ũrĩhotaga kũmenya maũndũ mothe angĩkorwo wĩna roho ũcio wa ũmenyo ũhenagio nĩ tondũ ndũrĩ roho wa ũmenyo Saimo tathomera rĩrĩ 1 Corinthians 12:7 thome yo yaku Pastor Sam 1 Corinthians 12:7 no thome no yakwa beri ho mũgwanja tu ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ o mũndũ nĩ aheagwo ũndũ wa kuonania o mũndũ nĩ aheagwo ũndũ wa kuonania atĩ arĩ na roho o tathikĩria hau kĩndũ kĩa mbere ũthomete o mũndũ rĩ Ngai nĩ amũheaga kaũndũ niguo gakuonania atĩrĩrĩ ena roho mũndũ ũyũ arĩ na roho niguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ gake niguo gakuonania atĩrĩ mũndũ ũyũ ena roho Saimo na njĩra nguhĩ rĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩ akoragwo heanĩte iheo nyingĩ mũno o mũndũ rĩ nĩ arĩ kaũndũ gake Saimo no ndore mũndũ ũyũ na roho wa kaũndũ gaka mũndũ ũyũ nĩ arĩ roho wa ũtungata mũna fulani Ngai nĩ akoragwo heanĩte sign cia kuonania o mũndũ arĩ na roho reke igate hau mbere ikauga atĩrĩrĩ naguo ũndũ ũcio nĩ wa kũguna andũ othe naguo ũndũ ũcio rĩ roho mũtheru wa Ngai aheanaga nigetha andũ othe a Ngai magunĩke ti tondũ pastor agunĩke ti tondũ mũcirika agunĩke ti tondũ mũnabii agunĩke ũndũ ũyũ ũheanagwo nĩ Ngai nigetha kanitha yo yenyewe rĩ ĩgunĩke kana ũthamaki wa Ngai rĩ ũgunĩke naguo nĩ tondũ roho ũcio nĩwe ũheaga mũndũ ũmwe ndũmĩrĩri ya ũgĩ na ũngĩ akaheana ũmenyo ngoja roho ũcio ũmwe rĩ nĩguo tũheaga akahe Saimo ndũmĩrĩri ya ũgĩ na ũrĩa ũngĩ rĩ akaheo ndũmĩrĩri ya ũmenyo roho ũcio mũtheru wa Ngai ndenda kuga atĩrĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ no ũtũheaga ũgĩ ũgakorwo na ũgĩ wa kũhota gũtabarĩra maũndũ ũgakorwo na ũmenyo wa kũhota gwĩka maũndũ Ngai Saimo no akũhe ũndũ wa kũmenya tu wambie tu kaũndũ gaku
wambie tu ka project gaku niguo wambie tu kaundu fulani otoguo ngai akwahire ugi ati no wambie platform ino na ngai agikuhe grace ino uyu ndumire kwi mundu uyu ndumire kwanyu uyu ndumite kwi ngai ngai ni waheire Saimo platform ino nigetha ihote guteithia kanitha nigetha ihote guteithia andu a ngai nikio ngai aheanire platform ino niguo nake pastor Sam akiheo udungi wagukaga ha platform ino uhoro wa kuunje kigo kia ngai ndenda kuga atiriri o mundu ni ari grace tofauti niguo Saimo grace yaku nino na kĩũrĩa ũngĩ grace yake nino ũmũndũ ũngĩ grace yake nino mbũgua grace yake nino thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra kĩrĩa ngai akũhete niguo na kwaga kwĩnyihanĩria Saimo ithuothe tũtingĩtuĩka hunjia nĩma ithuothe tũtingĩtuĩka anabii ithuothe tũtingĩtuĩka atũmwo ithuothe tũtingĩtuĩka andũ a kwaria na thiomi no ingĩhota kũmenya atĩrĩrĩ grace ĩno Saimo enayo rĩ grace ĩno no ĩngue ta rĩu ingĩaga kwĩnyihĩria grace ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku ona haha ndingĩũka nĩguo tondũ nĩ ndĩratambũra grace ĩno ya platform ĩno ĩrĩa ngai akũhete na ĩno ndirĩ niĩ ndĩ mũhunjia no ndirĩ nĩguo nĩkĩo wewe na platform ĩno na niĩ ndirĩ no koguo no nginya nyambe ndĩe grace ĩrĩa Saimo enayo nigetha niĩ na niĩ grace ĩyo rĩ ĩngue no ingĩaga gũtĩa grace ĩrĩa Saimo enayo rĩ ona niĩ ndĩkangua na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ haha Saimo ũngĩona nginya andũ arĩa mokagĩrĩra ndungata cia ngai na makambia kuga atĩ ona niĩ no tũhanane karĩ kĩena kĩo kamũndũ ũcio rĩ niĩ na niĩ rĩ nĩ njũĩ maandĩko niĩ na niĩ nĩ njũĩ Saimo tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe ndũratambũra grace nĩ itiganĩte no tũkorwo twĩ haha ithuothe nĩ tũhanaine Saimo tau niĩ ndingĩhota kũhũra keyboard very true na kanitha-inĩ nĩ ngona mũndũ wa keyboard Saimo ndingĩhota gũkũithia nyĩmbo na kanitha-inĩ rĩ nĩ ngoragwo na andũ a gũkũithia nyĩmbo no nginya nyambe ndĩe mũndũ ũcio wa keyboard no nginya ndĩe mũndũ ũcio wĩinithagia hau tondũ grace yake rĩ ena grace tofauti na niĩ na kĩo ndiga atĩrĩrĩ tũngĩhota kwamũkĩra ũhoro wa ũgĩ rĩ no tũhote gũikarania na andũ arĩa angĩ wega na tũhote gũtĩa grace ya andũ arĩa angĩ no nĩ tondũ tũtirĩ na kĩheo kĩa ũmenyo na kĩheo kĩa ũgĩ nĩkĩo tũkuona ta ithuothe tũiganaine nĩguo Saimo ta kĩrĩ mũndũ ũngĩhũra ngita ta rĩu nĩ ũinaga nĩguo nyĩmbo cia kũgoca mwathani Saimo wĩna niĩ ndĩ na ma ndũhũraga ngita ona ndingĩhota nake mũndũ ũcio rĩngĩ ũhũraga ngita rĩ ndainaga very true ici nĩcio ciagu nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ici nĩcio iheo iria tũreta ici nĩcio grace mũhũri wa ngita rwĩmbo rũu ti kũhũrwo ngita ũngĩaga mũhũri wa ngita rwĩmbo rũu na rũine wage kũmũtĩa gwĩ kĩndũ rwĩmbo rũu rũkwaga na ndĩrenda kuga atĩ nĩ tondũ wa ũgĩ rĩ nĩ ũbataraga mũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ nĩ ũrĩa ũbatara we nĩ ũkũbatara mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩhota gũikara we nyika bata wa kĩndũ kĩrĩa kĩa ũgĩ rĩ nĩ kũmenya grace yakwa nĩ ĩrĩkũ na kumanagia na hau rĩ wamenya grace yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ ũkũhota gũtĩa grace ĩyo ĩngĩ no nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ rĩ no ũrũgame haha ahunjia nĩ ngui nĩ aici mekaga maũndũ ona niĩ no hunjie maheni nĩguo ndũngĩhunjia no ũngĩhunjia rĩ no ũhunjie no ndũngĩtuĩka mũhunjia nĩguo no ũhunjie no ndũngĩtuĩka mũhunjia nĩ ta kuga atĩ no ũhunjie no ndũngĩtuĩka mũhunjia ngai ndagũtuĩte ũguo nĩ maũndũ weigĩrĩra matarĩ maku tau Saimo ũmũthĩ ũguo rĩ ndigiginyanaga kuona tondũ nĩ ndĩ maitho ndigiginyanaga kwaria tondũ nĩ ndĩkanua na nĩ ndĩ rũrĩmĩ nĩguo andũ arĩa ngai atuĩte ahunjia matigiginyanaga mwena-inĩ ũcio tondũ ngai nĩ amatuĩte ũguo kĩrĩa wĩna kĩo ndũngĩgiginyana kĩrute wĩra raiga atĩ hau kĩrĩa ũkĩenda kauga atĩrĩrĩ roho ũcio nĩwe ũheaga mũndũ ũmwe ndũmĩrĩri ya ũgĩ na ũngĩ akaheo ũmenyo nĩ roho oro ũcio nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ roho oro ũcio na ũngĩ akaheo iheo cia kũhonania nĩ roho oro ũcio ngoja ũngĩ akaheo ũgĩ ũngĩ akaheo ũmenyo no kĩ no ndirikana kĩ nĩ roho yothe nĩ wĩra wa roho akaheo ũmenyo akaheo nginya kĩheo gĩa kũhonania nĩguo na kĩheo gĩkĩ no roho ũcio na tũrĩ roho-inĩ ũcio no roho ũcio rĩ araiga atĩ nĩ agayanĩtie wĩra nĩguo na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ rĩ Saimo mũndũ araingĩrĩra wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ nĩguo
andu aria angi marokanirira ni tondu wa kwaga ugi no ngimenya tu wira waku ndungihota kuingirira ohoro wa mundu uria ungi wira waku ni uriku tondu o mundu wothe ri ni ahetwo kindu gia kuonania ena roho mutheru wa Ngai oko ni intercessor wira waku ni wa intercessor oko we wa guthioma wira waku ni wa guthioma oko we wa kuhonania wira waku ni wa kuhonania no ngirugama raini ire yaku Ngai akwete umenyo ucio ungimihũthĩra wega kiugo kĩngĩ kugĩte kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo kĩhingũragĩra mũndũ mĩrango tondũ mũcemo kĩrĩa gĩa gũkinyĩtia haha nĩ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩa kũhingũrĩire mĩrango ĩno tondũ Ngai nĩakwete ũndũ ũcio thĩinĩ waku ũndũ wothe Ngai agakũhe rĩ nĩakũheaga ũũgĩ waguo tarĩu gũtirĩ thukuru ya president na ndirarira andũ kanitha-inĩ ũguo ateithio gathomera gũtuĩka president ndaigua atĩ Kenya nĩ kũrĩ thukuru ĩthiaga gũthomera president atĩ president Ruto athomeire thukuru ĩtagwo president gũtirĩ nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa arũgama mwanya-inĩ ũcio rĩ roho mũtheru wa Ngai akamũhe rĩu ũmenyo na akamũhe kũ understand na akamũhe gũkũrana kwa maũndũ macio tondũ roho mũtheru wa Ngai rĩ ena hinya wa gwĩka ũguo Saimo tareke njuge haha niguo roho mutheru wa Ngai ri nikio ndenda tuingire topic ino ya uge muno ri Saimo he maundu Ngai angikuguuriria na kumanagia na hau angikuguuriria ri akoe maundu macio na ndumiriri iyo ona kungiumira bara Ngai uri ukuguuririe maundu macio Saimo arerugama nawe tondu undu ucio ri ni akoire menyo wa kuhota gukinyia ndumiriri iyo ni akohete ugi wa hau uri otoguo hete president ugi wa hau ri atathomeire ugu niguo Ngai aheanaga ugi no ukoraga andu ingiri maumaga njira-ini ciao magathira ini-ini ya mundu uri ungi na nikio kumanagira makaga ugi na kumanagira gukagia bara ta haria ukoraga ati he mundu tondu ni raiguire Saimo ni rainire agathia kendi indo ciake agoka kuina heni na ndoe Grace ile Saimo mukuite na kumanagira akaga ugi agathina arituraga gukwarumaga andu akimeraga aini majekire madunye ni maraya na niwe wathire raini ile itare yake arafu ri akiremwo ni kuhona Grace cia andu aria angi na kumanagia na hau ri Grace yake akomukua Saimo undu wothe wikaga no nginya Grace ya Ngai gukue na Saimo ungithara Grace o imwe ya Ngai Grace yo ndiga gukua niguo Grace ile utagatia ndigagukua ona ri mundu etagwo Elisha ateire Grace ile yari na Elijah na kumanagia na hau ri Grace yo ri ikimukua niguo gutire kindu gatuika kiria gitagakorwo na mundu uri ungi bata ni utie kindu kiu koguo roho mutheru wa Ngai ni ungiathomera hau tu thomera hau tu nigetha tuthii na mbere tuthii na ndumiriri ino ya roho mutheru wa Ngai tumenye uhoro wa ugi tondu Saimo kiria turabatara ni ugi ona bara nyingi iria turabatara kurwa ri tutirabatara kurwa twina ugi ri Saimo he bara tutarabatara kurwa he bara cie hiko tutarabatara kurwa twina ugi he bara cie nabia maheni ona tutarabatara gutira tukumugiriria haha turabatara tu gwikwo deliverance turabatara tu tumathomithio uhoro wa ugi kwe maundu tarabatara gwikwo deliverance tagu wina ugi Saimo ri ndungirwo atiriri ona wina ugi ndungirwo ati uri tugaga haingira kanyumba gaka nguhoere wina ugi ri ndungitwo kwa mona vi nyumba ukahakwo maguta wina ugi ri ndungitwara taito wina ugi ri wina ugi ri kwe party cia muro aku tangihakwo maguta na ikio tukire kwaria he maundu rabatara ki ugi roho wa ugi umanite na kuri Ngai na nigetha hote gutoria bara ingi nake ungi akaheo hinya wa kuringa ciama nake ungi akaheo ici ni iheo iria roho mutheru wa Ngai aheanaga na ciheanaga ni tondu wa ki wa ugi itiheanagwo ni tondu wa guciarwo nacio ici Saimo iheanagwo ni ndu wa ugi tu wina ugi ri Ngai agakuhe iheo ta ici niguo no gacihuthira na njira ya ugi tondu Saimo ria ndatauraga thiomi ri ningiamenyire maundu ma andu aingi muno niguo thiomi-ini icio tondu ndatauraga na undu wi mandiko-ini ti kindu ndoka nakio haha niguo wi mandiko-ini na kumanagia na hau ri ndamenya maundu macio ri ndungiuka kwanirira maundu ma mundu muthemba ta ucio no nginya uke na njira ya ugi tondu ringi maundu macio ri no mathukie hiko nyingi tariu mundu athioma kanitha-ini gwaku athiomere muthuri amwire nderwo ni umbanite na mutumia wake ku na kwe andu metago he mundu wanjiri uguo na ni mucio wa mundu athukirie ati roho mutheru wa Ngai ri aiga ni umbanite Saimo ungikaigua thiomi ta icio mau ni maheni roho mutheru wa Ngai ena maundu maingi muno makuruta na ni wa gutwikira hinya ndangiambiria gutwiria uhoro wa family citu na maundu maitu ma na thiini niguo
oka kwira ugo mbere ya andu mbere ya mutumia mbere ya ciana guconorithie karoho cio ri gataramenya ciana ciakwa ciuma kanitha karoho cio gate kumenyaga ati no athukie mucii wene na nikio ndiga ati maundu maingi caimo tungikwo twina ugiri na roho mutheru wa Ngai wao tukona na knowledge na wisdom na understanding ri kwi maundu thini wa miturire itu ri matageka atia niguo matagathuka to caimo mundu ndagiuka akwire ati mbeca ni guciara ciciare atia ati kwi maguta marendio anga maragirwo TZ ati maguta maya marauma 50,000 rehe tukendia 200,000 kindu kia mbere menya hani gutunyura tunywo tondu ni ngigirite akwenderie 70 ari kibao ni ma we arenda thukuma mbeca ciothe niki we areka kuigira mbeca ciake niki no tondu wa kwaga ugi caimo nikio gitumite andu ingi ona mnyarare kanitha ni tondu ni magire ugi caimo nikio gitumite andu ingi mamene hiko tondu ni magire ugi niguo ringi ona ndohotire kuiga mutumia waku wega ringi muthuri waku ni waremirwo ni kumuiga wega ni tondu wa maundu matiganite na kumanagia na hauri kihiko gigithira ni uturaga ugaga thuri tiega no ni ugi wagire wa gwaka mucii niguo thomera hau na kio giakaheo hinya wa kuringa ciama na ungiakaheo urathi na ungiakaheo gukurana maroho na ungiakaheo kwaria na thiomi mithemba ningi ungiakaheo uhoti wa gutaura thiomi icio maundu macio mothe ni wira wa roho oro ucio umwe maundu macio mothe ri ni wira wa roho ucio umwe o ucio heanaga ungiri maundu macio mothe makuringa ciama ri na gwika maundu macio mothe ri ni wira wa roho maundu macio makwaria na thiomi ri ni wira wa roho maundu macio makuhonania ri ni wira wa roho o ucio uheanaga ugi tondu kindu kia mbere ri nigetha maundu maya mothe mekike caimo ri no nginya ukorwo na roho wa ugi Ngai ndangituma irimu ona thiini wa wira wake ri caimo Ngai ndangituma irimu na ndomeria mbere ati nake agayagira o mundu uria ekwenda nake undu ucio ri agayagira ni amenyete uria aragaira ini akamenya ni caimo ono ndimugaire keheo giki niguo arenda kuga atiriri na undu uyu wothe ri wikikaga ni tondu wa utugi aiga undu uyu ni utugi nduganite niguo ora tugi no ukona utugi muna ta we mundu ina utugi wa kuhonania no ngihuthe keheo kiu gia kuhonania ururi kingioneka kagitararuta wira ndu orimu niguo wambirie kurigwetia mbeca ri kingioneka tari urimu niguo no ni keheo kianitwo ni utugi no wakihuthira na njira ria tagiriire very true na ogu niguo ndekugia atiri ni kuri roho wa ugi ona iheo ici ciothe cirutaga wira no nginya ikorwo na ugi munene muno iheo ici ciothe nginya gia kuhonania no nginya caimo gikorwo na ugi no nginya ukihuthie na njira ya ugi munene muno no nginya ukorwo na njira ya gutafariria maundu ndungikihuthira uguo na urimu ona kwira ndume ahunjia already Ngai ni amahete kiheo kiu kio hunjia na ni ahunjia no ni tondu wa kwaga ugi mahuthagira hunjia no urimu muingi muno no ngikona na roho mutheru wa Ngai kiheo kiu ni gikota gukihũthĩra wega na ni giguteithia kanitha niguo tona ha gikota guteithia andu a Ngai gikota guteithia miturire andu aria angi ta thomera James 5:5 Jakubu 5:5 James 5:5 sawa irauga atiriri na riri mundu wanyu angikorwo agite ugiri yahoe Ngai uria uheaga andu othe na utana na atari na uru ngoro nake ni akuheo ugi ucio mundu wanyu othe angikorwo agite ugi ni ahoe Ngai ugi uria uheaga andu othe na utana nake Ngai ri ni akumuhe ugi niguo James agitwariria hara itore atiriri kuonania atiriri ni kuri andu matari ugi niguo matikoragwo na kwenda kumenya ugi ona matiui ugi niki niguo andu ta ni mamarwo atiri ni mahoe ugi nake Ngai ri ni akuheana ugi kuonania atiri caimo ti andu othe makoragwo na ugi niguo ti andu othe mekaga maundu na ugi niguo ti andu othe maragia na ugi ti andu othe mamenyaga maundu marutaga maundu na ugi andu ta yari magiriirwo ni kuhoya ugi Ngai amohe yani kana James akeria riga atiri mundu wothe ri
uria wena uge ni arabatara kwira ngai amongere uge namba 2 uria utariri ni arabatara ri kumwira ngai amuhe uge niguo sema uria tugire haha tondu andu ingi matunyetwo ni anabia maheni ni kwaga uge no mundu tocio ri arabatara kwira ngai mwathani he uge niguo nigetha hote kumenya anabia maheni mwathani he uge nigetha hote kumenya ngihenio mwathani he uge nigetha hote kumenya atiriri andu aya hari mokaga gwitia mburi andu aya matumanite na kuruwe niguo ndere ku atiri kiambiriria kia maundu mothe ri kana kihonie kia maundu mothe ri ni uge very true na mundu ri wagite uge ni ahoe uge nake ngai ri ni ekumuhe uge sema mundu na ni njira ngai mwathani ni ngwenda uge wa biashara niguo mwathani ni ngwenda uge ni ndi ndakorwo thiini wa kihiko-ini giki mwathani tondu kihiko gitiegeragio ta ithuĩ kũrĩ arũme no mwathani ni ngwenda uge wa gũtũria kihiko mwathani ni ngwenda uge wa gũtũria mũciĩ wakwa mwathani ni ngwenda uge wa gũtũria biashara ĩno mwathani ni ngwenda uge wa kũruta biashara ngwenda uge umanĩte na kũrũwe tondu ũmũthĩ ũguo Saimo andũ maratongorio nĩ uge wao no matirenda uge wa ngai hĩndĩ ciothe ngai angĩgakũhe uge wake Saimo kwĩ maũndũ takang'ang'ana thĩinĩ wa mũtũũro waku niguo ndũkang'ang'ana kĩgio-inĩ ndũkagayana maũndũ ingĩ Saimo hĩndĩ njugi ũguo hĩndĩ ni itarĩ na uge watũma ũndũ njĩra mwathani nĩ ngũbatara uge niguo yani ũndũ wothe ndĩrenda rĩ ngira mwathani ngwenda uge ndie ndakorwo na kanitha mwathani witu na gutiri mundu nginjira uhoro wa kanitha no mwathani ndi ndirabatara uge wa kuhota kuhanda kigongona wa kuhota kurithia andu aku wa kuhota ku maintain grace iria ngai wikirite thini wakwa tondu maita maingire ithuĩ nĩ tũkoragwo na uge no tũtikoragwo na uge wa kuhota ku maintain grace iria ngai ikirite thini witũ ũmũthĩ nĩ ahunjia igana manahunjia ũmũthĩ nĩ andũ igana manakuona mbeca cio igathira tondu matiahoire ngai uge wa kuhota ku maintain mbeca ciao niguo ũmũthĩ nĩ andũ igana manakuona makambuni mao magathira tondu mehokire uge wao no matiahokire uge wa ngai Saimo ũmũthĩ ũngĩhota cooperate na uge wa ngai ũrĩkaga maũndũ andũ makarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ eka maũndũ make atĩa ũngĩkorwo na uge wa ngai ũrĩthiaga kũrĩ andũ arĩa matarĩ makinya na andũ makarigwo atĩrĩrĩ mũndũ wakinyire haha atĩa ti tondu wa uge waku nĩ tondu wa uge wa ngai Saimo ũmũthĩ ũguo ũngĩkorwo na uge wa ngai he maũndũ ũngĩka maũndũ matarĩ ma kawaida andũ makonaga ngai na wewe ũrona kae kaũndũ kahũthũ ĩni no ũhatio gũgeka rĩ mũgageka na njĩra ya ũhũthũ mũno nĩ tondu wa uge wa ngai kĩndũ kĩa mbere rĩ uge rĩ ũrehaga thayũ niguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona uge Saimo mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera kũndũ kũingĩ kwagĩte thayũ nĩ ũndũ wa kwaga uge nĩ hauma na thayũ rĩngĩ kũringana na mĩario ĩrĩa waririe mũthuri kĩroko gĩũkĩra ma nĩ mĩario ũmĩarĩirie Saitani amehũthĩra kweheria thayũ thĩinĩ wa family yaku no kuuma na ũgĩ-rĩ ũngĩhũthĩria ciugo ici njega-rĩ ingĩrehire thayũ ũngĩatire na thayũ no ũngĩarana na thayũ ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ nĩ ũrehaga tha ũngĩenda kũmenya andũ arĩa mena ũgĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ andũ maiguagĩra andũ arĩa angĩ tha niguo no mũndũ ũtarĩ na ũgĩ Saimo no aria haha arume mundu nake mundu utari na ugiri amurume na kumanagira hau ri tukwona irimu igiri no mundu wothe wina ugiri ona ngerekereria kiugo ri ni nguigura mutoro wa Saimo tha mundu wothe wina ugiri ona ngerekereria kirumi hari mundu ri ugiri ni kumuiguira tha tondu mundu ucio ena ugi na ugi ucio ri uheanagwo ni ngai undu ucio ngiri ugi ni urehaga matunda niguo ugakora atiriri kuri na matunda maciaritwo ni ugi yani ni tondu wa ugi ri wa roho wa ugi ri ugakora kumanagia nayo ni kuri matunda maciarwo ni roho wa ugi niguo kindu giki ndiari nakio no ni tondu wa roho wa ugi ri ni ndakiamukirire handu haha ndiakinyite no ni tondu wa roho wa ugi ri ni ndakinyire haha tio njegu ni gukorwo ndi no ni tondu wa roho wa ugi ri ni ndakinyire niko ndigatiriri ni kuri matunda ma ugi niguo na kuri matunda ma ugi ri ni kuri matunda morimu ugakora maha ni matunda morimu maundu maya mundu ucio ekire uguo maumĩrĩra make maya rĩ gũkĩhanĩka ũũ tondu mau nĩ matunda morimu ũndũ ũcio ũngĩ wisdom rĩ nĩ irehaga FIFA niguo Saimo gakora atĩrĩ hĩndĩ ciothe wĩna ũgĩ ma wĩna FIFA mũndũ wothe nginya thukuru wakoraga mwana mũgĩ tondũ nĩ arendeka
makendeka kinya kuria ginya mwarimu mwana ora watuikaga na be mweri wakoraga ginya ni aramwenda no mundu watuikaga karigia wakora ndarendwo ona ni kuigwo kiroheri na kuiwo hano mamu anyu ndatiruragia kindu tondu kiria ri ugiri ni urehaga FIFA simo o muthe ndu ingi mara operate na FIFA ni tondu ni mari ho wa ugi ngai ekirite thiini wao na akuhe kindu turabatara kwiririria ni kugia tu na ho wa ugi simo ni roho wa ugi ri urikaraga oguo ona ngai agakuguriria maundu mangi utari waguririo maundu mangi matari na andu aria angi tondu ugiri ni kuonania ati ni kubundithio ni ngai akukubundithia maundu mangi thiini wa thi yakiro agakuguriria ni tondu wa ugi no andu ingi tutieriragiria iyo ici cia roho mutheru wa ngai tutieriragiria roho wa ugi na nikio tutamukagira maundu kuma kuri ngai no tungiririria roho wa ugi ri ni kuri na maundu mehitho-ini ngai ari tuguragiria ni kuri na maundu manehithania thiini wa family ni citu ngai ari tuhori ari tuguragiria ni kuri na bara ciana ko thiini wa family ni citu ni tondu wa ugi ngai agatuhe hinya wa kuhota kweheria bara icio no tungiaga ugiri kuria gutari ugi ukora guturaga bara niguo no kungioneka mundu mugiri aroga mari arie ciugo cia ugiri bara icio igathira simo kura fatara andu mena ugi wa ngai andu kura fatara andu mena roho wa ugi na ndende kwario ndu wa king ukithoma thiini wa athamaki wa mbere 3:16 ri Solomon ri atuithanirie atumia aria tukugite haria na tondu wa ugi korwo ndari na ugiri atumia acio mangioraganire mwana thiko na ringi marehe hathara nene muno no ni tondu wa ugiri ni arugamire niguo na okwendu njiraga ngai atiriri ona thiini wa bururi witu ri simuno turabatara andu mena roho wa ngai andu mena roho wa ugi niguo andu marahota kuona vision cia maundu maria maroka andu marahota kuona maundu maria saitani ebangite andu marahota kuona atiri maundu maya ti maundu ma kawaida simo maundu mothe maingi majajagwo na ugi ndungihota ku judge maundu mangi utari na ugi tondu njugira ha nginya social media wahota kuona mundu agiukirira bara ya mundu ungi ndauma thiini wa bara-ini iyo niguo na ndi saimo mekuroga na mundu ungi mundu kuma kundu atoi nginya nikige guthia na mbere mundu ucio ri ukore aikira bara-ini icio na citua bara icio ni ciake kiugo kia ngai kiuga atiriri mundu uria ukagirira bara cia andu aria angiri ahana mundu uria unyitaga kigui matu niguo no ta kunyita kigui matu mundu kuigirira ngui yene no ni undu wa kwika atia wakwaga ugi no mundu ina roho mutheru wa ngai simwe maundu onaga maundu maya ndirabatara ugi maundu maya ndikumaria thaa ici maundu maya ngukira namo maundu maya marabatara mahoya maundu maya marabatara aciari akwa maundu maya marabatara andu a kanitha maundu maya marabatara riu murata ukahota kumotofautisha no no tondu wa kwaga ugiri ukoraga atiriri ndurahota kumenya maundu maku maundu ma andu angi maundu ma kanitha maundu ma family na maundu ma social media niguo no ina roho mutheru wa ngai tondu kiambere roho mutheru wa ngai ri no nginya akone roho umenyo niguo no tumenyithagia maundu Simon na ndende kuga uguo agakumenyithia maundu akahota ru ku understand ni gukura gutaukwo ni maundu wega undu uyu ri toni no ndore mundu uguo ndaukwo ndimurore na maitho ma ngai njira ngai ati mundu mwothe ni ngwenda undaukire muno mundu ni wa mundu ni mundu wa muthemba uriku niguo na kumanagia na hau ri ngai ri no nginya ayo tauku wa kumenya mundu ni mundu uriku otora tugaga haha ngai akuhe mundu wa kumenya ati mundu uyu muhunjio uyu ri ni muhunjio wa muthemba uriku mwathani ihe gutaukwo ni mundu uyu ni ngwenda uhe roho wa ugi nigetha ndaukwo muhunjio uyu ri ni muhunjio wa muthemba uriku no ngikotare na undu wa gutaukwo urikaga maundu ro uguo na kumanagia na hau ri maundu macio ri mari kumagiriria thina-ini ugage ni kanitha njuru ugage ni andu oru no we ni weri utari na roho wa gutaukwo ni maundu niguo no sai mo getaukwo ni maundu ma ngai tareke njuge ha saimo ni ne nderiragiria muno ngera mwathani atiriri tondu umenya kiru kia mbere saimo ngai ndangi kuhuthira utari na roho wa ugi utari na ugi ngai ona ngai wa mbere Pastor Sam ndui kana ni uthuire aikorwo kindu Biblia ikoragwo yukirire ni kirimu nekagwa kabo cemani na ndufetete mwana wayo gukira cemani na kirimu gititikanitio rimu wakio saimo ngai ahuthagira andu mena ugi ona ngai ndangikuhuthira mundu utari na ugi ngai ndangihuthira mundu mukigu very true
no nginya mbia kuhe maugi tareke gwere ngeiraga mucatirire haha amwega tire ni ngwenda onjamurire athuri 70 o aria mena ugi tondu nginya ngeinde caguraga ndoro oguo ngeige caguraga mutheru ri muturiga roho mutheru ndarero mwena irimu ona guthoma biblia Pastor Sam uragibatara ugi niguo korwo kimitaukwo ta thomera riri ta thomera Exodus that one that two Exodus domene neo thomera yaku ni mwakira hora Exodus that one that two Exodus that one ithathatũ sawa tuketutho korwo no ahinguria igatia eruga atiriri ona riri ni thurite oho Yabu muru wa Ashisamaku wa muhiriga wa Dani niguo ateithagie Bezaleli wira ningi ni hete mafundi mothe ugi wa guthondeka indo ciothe iria gwathite no hete mafundi macio mothe wira tondu acio mahete wira wa guthondeka nguo ciothe njiri Ngai tondu Ngai nethagiriria ugi mwanya-ini uria wothe Ngai arakuhe wira ri Ngai no nginya ciandamane na ugi aguthura Ngai ri kumanagia na hau kiria kuheaga ri ni ugi ungiona mundu tari na ugi thiini wa muturo wake mundu ucio itha korwo ni athuritwo ni Ngai akiheria thiini wa Ngai kana ni arutire thiini wa Ngai kana mundu ucio ni gwithura athurite Ngai athuraga riri andu aria mena roho wa ugi tondu Ngai aguthura kindu kia mbere gukuhe no nginya mbia kuhe roho wa ugi niguo ndangiguthura uguo aturikaga maundu oro uguo matari na mubango no nginya ngikona mutafarire mwega wa maundu nigetha Ngai atiyothe tondu Ngai eteithagiria kana agocagirwo ugi-ini wa muthemba ucio undu ucio ngi thimo kendari ndo hathome ndenda disitwari uguo thimo kende mwe ri yugite atiriri ati ugi ni nyumba na ugi ni etanaga niguo kana ugi ri ni nyumba njake na ugi ucio ri ni etanaga koguo nitakuga atiriri ugi ni nyumba Ngai akoragwo akite na thiini wa nyumba-ini iyo ri Ngai agatwita hau nigetha atagweithirie ugi ungiona kindu giothe giakikite kina muthingi no nginya kungikwo kwina ugi uhuthikite haha simo maundu mothe mabagia na ugi na makagwo na ugi no maundu mothe matari na ugi maundu macio matiumite kuri Ngai tonse mundu ngiuka kuga atiri haha aturumanage social media wetana gicigo ciothe ni ugi umite atocoke jeti ni ugi umite kwi Ngai ucio ni ugi umite kwa Saitani Ngai no nginya ngikwe angikwe kiheo giothe ri no nginya ngikwe kaundu gia kumanage kiheo kiu niguo na mutaratara wa gugitwarithia nigetha kiheo kiu giothe ri gituike Ngai atio no Ngai ndangitio thuru irimi Ngai ndangitio thuru kugeka ndu Ngai ndangitio thuru konania ni irumi muno thuru waganu asa ucio ti ugira tureta ucio ni ugira umanite gwi Saitani no uge wa Ngai ri ni uge wa gutuma Ngai atio na ni uge tumaga andu a Ngai ri magie hinya Efeso 17 Efeso 17 Ephesians bera uthomete Efeso ri ta thomera thama 35 thama 35 Ego atiriri 35 acio nio ayuritie ugi ngoro-ini ciao niguo marutage mawira ma mithemba yothe namo nimo ma wacuhia wa mahiga ona ma kuruta mawira ma mithemba yothe ya ugi na kugemia indo na undu wa gwikira maroro marangi wa bururi na marangi wa zambarau na marangi wa gakaraku na gutuma gatae na gutuma gatani iria njega na kuruta wira wa utumi wa matama tajeti one Ngai uriga ginya indo cia gwakira Ngai niwe umahete ugi wa gwika undu wothe Saimo wikaga
kana wikagwo thiini wa nyumba ya Ngai Ngai ni akoragwo athurite andu akuruta wira ucio na akamohe ugi ona wa gutuma ugi wa mabundi ugi wa gwika maundu macio mothe ri uheanagwo ni Ngai ta thomera riri Deuteronomy 13 13 wethurirei andu ogi na aria amenyi maundu na aria moyo o ta uria mihiriga yanyu itarie ndimatue anene anyu mamurorage one Ngai urera Musa thio thure andu aria mena ugi niguo kwajera select nekuna ni atire andu aria mena ugi ti ingi niguo ni kindu uracagura niguo usagure andu aria mena ugi nigetha kumanagia na uri ndimatue akurutithanagia wira hamwe nawe niguo tondu Ngai kwi andu Ngai atangicagura andu matare na ugi ri niguo matingirutithania wira na Ngai Ngai endaga andu aria mena ugi marutithanie wira nake ungiona mundu uyu ndari na ugi wa maundu menya mundu ucio ndangirutithania wira na Ngai ni kuri thamaki urarutithania wira nake no ti thamaki wa Ngai agiko Ngai nerera Musa uguo ri thiura andu aria ugi nigetha kumanagia na hau ri andu acio ri murutithanie wira nao na kumanagia na hau ri nigetha Ngai onekane thiini wa wira ucio ti andu othe seimo ona ti andu othe nginya thiini wa wira tondu ngiota kundehe thiini wa studio no na ndiwe nginya kuoya kamera niguo very true no nginya ngikwo ubundithitie kamera yo yagwo guo nigetha tuhote kurutithania wira nawe niguo ndungienda gotona kuwe tuke kamera irutaga wira oguo ona thiini wa thamaki-ini wa Ngai oguo niguo endagirira seimo kwi andu marabatara gukura magie na ugitu nigetha Ngai amahuthire oguo ni kwi andu mangihũthĩrwo ni Ngai muno thiini wa miturire-ini yao no ni tondu wa kwaga ugiri Ngai akarimit kuhuthika kwao riu matingĩhũthĩka tondu matire na ugi tondu mangĩhũthĩka mangĩrehwo hau ri no mahũrithanie andu aingĩ muno ona kwi andu mũthĩ Ngai angĩhũthĩra muno nginya ta nabii nginya ta ndungata cia Ngai no tondu wa kwaga ugi ri Ngai akamenya atiriri aya ndikũmahũthĩra aya ndikũmũtwara rebu ĩngĩ aya megũikara na kũu tondu ndingĩrutithania wĩra na andu matarĩ ugi ndĩre kuga atiriri thiini wa mũtũrĩre itũ yothe ri tũrabatara tu ugi roho wa ugi either nginya wira uria urutaga ona thiini wa kanitha urabatara tu roho wa ugi seimo mothe nginya andu ingi mathamite makanitha na makehera kwa Ngai ni tondu tu ti Ngai wa meherie ti ngoma ni roho wa ugi magire thiini wa miturire yao na roho wa umenyo na roho wa gukura na maundu makiaga kumanagia na hau ri makimena Ngai makiehera kanitha no thina wao ri thina wao ni o enyewe tondu matiari na roho wa ugi niguo ta thomera riri Efeso iyo 17 Efeso 17:19 17 rauga atiriri ngahoyaga ati Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo ni Paulo amera uguo ndimuhoyagira ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo o ithe witu mwene riri amuhe o mundu roho wa kumuhigia amuhe roho wa kumuhigia ni Paulo urahoera kanitha wa Efeso ndimuhoyagira muno ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo o mundu amuhe roho wa kumuhigia koguo ni kuri roho wa gutuma tuhige maundu-ini mothe maria twikaga ni kuri roho wa gutuhigia roho wa kugia no uhigiriru wa maundu roho wa gutaukagwo ni maundu roho wa kugia no menyo na maundu arabu ikaiga hau kiandatia na wa kumuguuriria na wa maundu ngoja na wa kumuguuriria maundu tondu Ngai endaga atiriri hindi ya twage na uge wa menyo ri twamukire roho wa menyo ri kiria twikaga ri ni kutuguuriria maundu akambirie kumenya maundu maria ithuĩ tũtaroi maundu maria manakorwo kwanyu maundu maria manakorwo nduma-ini maundu maria mareaga family yaku maundu maria mathĩnagia ciana ciaku maundu maria mathĩnagia kĩhiko gĩaku kumanagia na hau rĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ no wage ũmenyo rĩ ambagirie gũkũgĩria maundu macio no nĩ tondu wa kwaga ũgĩ rĩ nĩ kũrĩ maundu matũraga mehitho-inĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tondu wa kwaga ũgĩ rĩ roho wa ũgĩ rĩ nĩ kũrĩ maundu tũtaguũragĩrio no tũngĩguũrĩrio rĩ
Simon kuri maundu tondu ni kumenyaga maria mari thiri-ini cia Ngai tondu Ngai ithuĩ twĩ ciana ciake na ndangĩtũhitha ũndũ niguo tathomere Isaia 11:2 niguo ambĩrĩrie mo hau Isaia 11:1 Isaia 11 ambĩrĩrie hau 1 na rĩrĩ kiruka-inĩ kĩa Jesii o nĩ ũrathi nĩ hakoima mũndũ tarĩ we thuna icomokete mũtĩ-inĩ kiruka kĩa Jesii ũyũ menya nĩ Isaia ũraratha igũrũ rĩgiĩ kiruka kĩa Jesii igũrũ rĩgiĩ Jesũ gũciarwo gwake akaiga atĩa ucomokete mũtĩ-inĩ na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro roho wa Jehova nĩ ũgaikara umuhumbite o roho wa ugi ngoja na wa umenyi maundu ngoja roho wa Jehova ri ni ugaikara uhumbite Kristo roho wa ugi na roho wa kumenya maundu na sema o niguo ithi andu aria twitikitie Ngai o niguo tugune cooperate niguo tuhumbo roho wa ugi na batu ni roho wa kwenda kumenya maundu na njugire hatiriri Saitani o gwake ri ahuthagira mbinu njeru niguo ya gutuhura na ithuĩ andũ a Ngai ri o gwake ri twagwo ni kuhoya roho wa ugi nigetha tuhote kurwa mbara cia Saitani roho wa kumenya maundu maria mari nduma-ini na horia demons ri irutaga wira no tungiaga maundu maine maya ri tutiri he kindu kanitha ukwaga he mucamo ukwaga he cumbi utegukorwo thiini kanitha-ini kanitha ni ukwaga mucamo na kanitha wagite mucamo tondu andu ni magire roho wa ugi tutiendaga kumenya maundu ma kiroho tutiendaga kumenya iguru uria riraiga tutiendaga kumenya uria bururi uria Ngai ari iguru rĩgiĩ bururi witu ni tondu wa kwaga umenyo na kwaga roho wa ugi arafu roho wa Jehova haya huko gatiriri kendeki hau wega uko ima ambĩrĩrie hau igĩrĩ roho wa Jehova nĩ ũgaikara umuhumbite o roho wa ugi na wa umenyi maundu o roho wa utarani na hinya roho wa utarani na hinya roho wa gutarana na hinya neno nĩ injiri togu nĩ kũhunjia Saimo na mũrore witũ haha roho wa kĩndũ kĩa mbere roho wa ugi number 2 roho wa gutarana roho wa hinya injiri yothe tuhunjagia ri Saimo nĩ ri hinya wayo niguo injiri yothe tuhunjagia ri yagĩrĩirwo nĩ gũtũ guide tondu roho roho mutheru wa Ngai ri atũraga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ tigũka ngoka na nĩ njugaga andũ atene nĩo manyitagwo nĩ roho ithuĩ tũtinyitagwo nĩ roho kuma Kristo athiĩ ithuĩ roho mutheru wa Ngai ri atũraga thĩinĩ witũ koguo kindu kia mbere gĩa kuonania wĩna roho na nĩ ũhũthagwo nĩ roho mutheru wa Ngai nĩ ũgĩ namba 2 nĩ kũgĩa na hinya tondu injiri yothe ri ĩtũmagwo ĩna hinya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũmenyo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgĩa na revelation ũhoro wa kũguria maũndũ no Saimo ũmũthĩ ũguo ri ũngĩũka kwĩra andũ nĩ ndĩraguũrĩirio kwanja matukũ-inĩ marĩa tũratũra social media ri irumi iria ikoragwo kuo nĩ ndonete ka video nĩ thomaga comment niguo ka video yekĩrĩte haha ka mwaka wa 2025 ino ndore matoi yari prophecy yako ya mwaka wa 2025 ndakwĩra kana ndandĩkĩte na kare na ndĩramakire mũno hwaĩ-inĩ ndĩronire kanyamũ kau ri kare ka mweri wenana aya by the way last year mweri wenana tondu twarutaga prophecy ya mweri wetano na tukiruta prophecy ya Apostle William Kimani na tukiuga mwaka uyu ri oko kwi kindu kirabata kwi mundu urabata kuririkanwo ri ni Apostle William Kimani no ugire uguo na tukiuga fathers na kanyamu kau ri ndakona ningi ugekirite ringi social media Facebook-ini yaku niguo kwi andu himano ni tari kuratha ndirarathaga nĩ ndĩronaga andũ makirumana mũno nĩ stories cia njamba konjora urare na ngakena Saimo nĩ tondũ wa maũndũ macio no yarĩ prophecy yakwa ya mwaka wa 2026 gatiĩkĩrĩtwo hingo niĩ tikuratha ndarathaga na ndaigire niĩ ndĩ intercessor gekagĩrwo hau nĩgetha rĩrĩ andũ mahoe na ndaragĩria igũrũ rĩgiĩ intercessor no kwĩ mũndũ ona ndekwenda kũmenya atĩrĩrĩ nyamũ ĩno gekĩrĩtwo rĩ Pastor Sam arĩtie rĩ no tondũ nĩ ona nĩ ndaria rĩ tondũ matikwenda kũigua ciugo cia ũgĩ rĩ egũka hau andĩkĩte arumanĩte ambie kũrumana Saimo he ũndũ ũmwe njugaga
ni ono ngenu mate dige kuruma niguo tondu ithare tarego njegu ni gukona rio ni uthingu niguo bara tu ngono uthingu ndakona uthingu ri bara cia mundu wothe muthingu irwagwo ni Ngai mundu wetagwo Joseph ri aigirwo ni akoma na mutumia wene ri we munyo ndeteteire ni ndire ndetetere uthingu ni ongo ire etetagira andu aria mehokete Ngai ndere kuga atiri umuthi ungiguuririo maundu ri na Ngai akuguriria maundu maria megwikika ri na ithu tuguno cooperate na uguurio ri andu ingi tondu matiendete uguurio na matie roho mutheru wa Ngai ni aragia ri mahuraga roho mutheru wa Ngai tondu matietiketi roho mutheru wa Ngai ni aragia na roho mutheru wa Ngai ni aguragia maundu riu ri no andu re mena ugiri ni mahotaga kunyita ciugo icio makamenya ithu tutioparetaga ni undu wa menyo itu ithu tuoparetaga ni tondu wa menyo wa matuine ni tondu wa menyo wa Ngai na Ngai ucio ri ni atuguragiria maundu maya ni tondu atuteithie na tuteithie kanitha na tuteithie andu a Ngai kuhitukira umenyo uria roho mutheru wa Ngai atuhete na ningura mundu uraturorera haha ndukae gukomereria roho wa ugi thiini wa mutoro waku aria kiria Ngai ekirite thiini waku bata ni ukona uma na Ngai ni Ngai wikirite thiini waku tondu wakomereria kiria Ngai ekirite thiini waku ri undu ucio Ngai no agakuria na roho ri twaheirwo ri ti roho wa guoya ti roho wa kurumwo tukainaina asa ti roho wa kuhurwo asa kiuke Ngai kiugite ona mutire murarwa bara kona mutire murarengwo mitwe ri mutire murarwa bara bara no iguthie na mbere na saimo andu aria mendete Ngai matithimagwo ni tondu wa ciugo iria maigwo social media matithimagwo ni tondu wa irumi iria marumwo asa kiria kingi mathima ri ni Ngai kumera kirai no nginya andu a Ngai mathie na mbere na kwaririo na kuheo ndumiriri ya Ngai ni tondu mena roho wa ugi koguo roho wa ugi ni urehaga revelation tuzi mo Ngai no kugurire maundu makwanyu no kugurire maundu ma bururi na ngirikia ri ndenda kwaria prophecy ya mwaka wa 2026 ndiramakire muno oko he kindu Ngai akoretwo emwihokeku muno nani andu aria manjuye uguo o mwaka utanaruga utigitie Ngai ni aheaga mwaka ucio ngi uria ugukorwo uhana no gutaririe miaka dinoka kugwa ndigetha ndigane no andu aria manjuye nginya kanitha no nginya ndute prophecy na Ngai ni aheaga mbere tondu ndiramakire muno ndiona prophecy no yari ya mweri wenana ndionire kwenyo me postete na ndiacoka ndiona ino nayo no mweri wenana no ni Ngai ni akoragwo emwihokeku muno gugikinya December Ngai no nginya gikwanjite mwaka uyu ngiri mukuhoera kina mwaka uyu ngi uguko kuhana atia na kuma mwaka wa 2020 kuma hede ya 207 hede ya kwa na bara thurano Ngai ni akoretwo emwihokeku muno na miaka yothe uri hana prophecy yakwa ihana o niguo ndironire itu riegayania itu riegayania itu riegayania kienyo ge ituri kiratuika na itu riu ri rirahana tari ibuku itu riria ri rirambiriria kwiyandika na rirayandikaga maundu maya mwaka wa 2026 ni mwaka andu marabatara kuhoya na kuhoya muno na kwira Ngai aingirire tondu mwaka wa 2026 ni ugukorwo wi murito gukira mwaka uyu turi hari uthamaki uria urathie kuona mbere thiini wa uthamaki witu wa Kenya tondu hena maundu meri mangikika 2026 no tukorwo na githurano na no twage gukorwo na githurano 2026 kana 2027 ndari horo wa 2026 githurano gia 2027 no kwi maundu mangiumira mbere 2026 maria mangituma gutikana korwo na githurano 2027 ndenda unyite wega na gaka ni kaundu karia karabangwo na gabangirwo ndumaine ndirona ndiraria ciugo iria ndirona itu-ini ni yandika na ndirona andu na ningumwa gweta haha tondu ndire na guoya ici ni ciugo iria ciumite kanua-ini ka Ngai 2026 ri borithi ni ikugayukana kana thirikari ni ikugayukana maita meri tondu ndionire itu-ini riu ri riyandika uthamaki ni wagayukana maita meri na uthamaki umwe ndirona atiriri thigari ciacoka mwena wa raia na thigari iria ingiri ciacoka mwena wa thirikari na kienda wa ituri ni kurari na bara ndito muno na mukayo munene muno wa andu magikaya na he mundu ubangitwo ni saitani kuhuthika 2027 andu ni mararigwo ni kiareka hau ni ndihuraga siasa
na nä ngoretwo njä rä te andå ndå mä rä ri ä no no hau thä inä wa thirikari nä tondå nä kahå thä ka project ya kå rehe mbara thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya na mbara ä no ä rarehwo nä getha 2027 gå tigakorwo na gä thurano koguo mbara ä no no yå ke 2026 nä getha gå tuä ke atä rä rä nä kwagä a mbara 2026 å ndå å rä a bå rå ri witå wa Kenya å tangä hota gwä ka gä thurano na mbara ĩngĩre mahingo 2026 rĩ mbara ĩyo rĩ nĩ ĩkaumĩra 2027 na mũndũ ũyũ nĩ akahũthĩka kũhũrithania bũrũri wa Kenya na nĩ mũndũ tũĩ mũno ũkoretwo ho mĩaka mĩingĩ mũno ũrũgamaga akĩgũaga hau project tondũ no akahũthĩka kũrũithia bũrũri wa Kenya hau project akĩhũthĩka no akahuthika ni saitani kana akahuthwo ni muthamaki uria wiho kuruithia bururi wa Kenya koguo andu mahoe muno iyo niyo message ya 2026 andu marabatara kuhoya muno tondu 2027 no gukorwo kwina gwikuru gukira uria turi ni ndinaiga maundu maya ati nigetha nginyonekane ndaiga maundu maya ni tondu no ni ndumiri iri umite kanuni ka Ngai andu ni marabatara kwarahuka andu ni marabatara kuhoya muno tondu kwina project kwina mundu kahuthika ni saitani kuruithia bururi wa Kenya na ni ke thirikari-ini hau ndari thirikari-ini na ndari nja wa thirikari koguo Ngai rabatara guturirikana muno na ririkane bururi witu wa Kenya na tweregane roho wothe wa kugayukania bururi witu wa Kenya to 2026 2027 no kugayukane na muno muno 2026 December-ini we na ni tondu ni taru video nguthi ndimitinie o toguo ndatinirie wengi wokire ukiuga ha horo uguo kiuga kwina mbara ya mafathers na ukiuga tuhoere muno Apostle William Kimani tondu kwina undu ubangitwo wa kumuhura na so far ni nyonete mbara ciake ta ithatu na ti mbara huthu uguo no ndu ucio ri ngwiciria ti wega kuoya undu ucio na itheru kaba kuhoera Ngai tondu ru mbara ingikiumira ri ni ndona bururi ru te imagine uria economy hana tha ici nyingi economy thuke 2026 ucoke kumire mbara ndu na andu no mahinyirike na njira nene muno andu ni iyo niyo target ya saitani no kuhe kindu turabatara kuhoera ti economy ya Kenya turabatara kuhoera thayo niguo wa Kenya ona economy ndagacenjie niguo turabatara kuhoera tu thayo wa Kenya okwe kindu 2026 andu magiru ni kwarahuka ni kuhoera thayo wa bururi tondu thiini wa thayo wa bururi gutigo kona thayo 2026 na ni ndinaigua guo tene gathaki no Ngai ndari areka miss ona muthenya ona umwe mwaka ndumiri ya mwaka amen na Ngai ni aheaga guo koguo andu marahuke nigetha mahoere bururi witu na matikahoere economy reke itwambe tuhoere thayo wa bururi tondu 2026 gwikinya December-ini no tukorwo tutari na thayo wa bururi tondu kwina maundu meri ndaiga maragiririria saitani ndia gwika ati nigetha gutigakorwo na githurano kugie mbara mbere ya githurano nigetha tutigathurane 2027 gutuike bururi wa Kenya ri ndungithuranwo ni tondu kwina mbara na gikorwo ni gugathuranwo ri ninge kugie mbara koguo saitani arenda kugeria kuma 2026 gutwara 2027 iyo niyo mubango ria wiho na ndacokera haha ringi Saimo na uthikirie wega muno kwi mundu turaga rugamaga Kenya akagwa ni akahuthika kuhurithania mbara hau project ya gukuhaurithania bururi wa Kenya koguo ni turabatara kuhoera bururi witu wa Kenya thank you muno Pastor Sam na ndigwenda kuongerera maundu maingi iguru rigi kihunjio ki wahunjia na ndomiriri wa heana kuga turu andu merekereria kwi Ngai na mahoe Ngai amahe ugi tondu na ni kuri ru andu matari ugi ma kuhurana na ndomiriri iyo maundu ni twamenya andu aria mahuranaga na maundu ta macio ni andu aria matari na ugi na ngwiciria twa conclude wega muno muno makiria roho wa ugi Ngai amuhe roho wa ugi na kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai uguo ugitigira Ngai ni akuheaga ugi na ona maandiko he maandiko mogaga ati gitango kia mundu kirimu ni kiritu uguo Ngai na kirimu matitwaranaga asa na ona ndona maundu mothe turabatara Pastor Sam nginya ugithie mbere ya Ngai kuhoya urabatara ugi uguo andu a Ngai amuhe ugi
nginya ugithikiriria message teno ngai agakuhe ugi wa gutaukwo ni undu ucio cokia ngatho muno muthenya wa muthi Pastor Sam na ngwiciria riu no ni gutuhoera na nigetha tucoke turikiririe program ya muthenya wa umuthi na ni njui ni gukinyira andu aria ngai agukorwa haririirie niguo ni keituhoe niguo uguo twiga tuthina mbere na kuhoera niguo ciana citu mitorire itu niguo na ona economy ituhinyiriirie niguo reke ituhoe thayo wa bururi niguo ni ngwitanira mahoya ngwiciria ni ngugwita Morito ni turabatara kuhoya ni undu wa undu ucio Pastor Sam Morito 26 mweri uyu wa kenda twina mahoya manene muno kanitha-ini itu na ngwiciria ni tugakorwo hamwe ni ndagwita tugakorwo no ngwihoya kahe mitambo no au ni kwihoya Pastor Sam na ithe tugakorwo tukimemerekia imwe kwa imwe iria njitanite mega kesha mweri wa kenda iria njitite ahunjia othe na andu aria mahoyaga ngai na andu aria mathaithaga ngai tondu twende kuhoera thayo tu niguo ngai etikire tu kutuhe thayo wa bururi niguo neherie muraika wa nyamukano na ngayukano Kenya na nigetha ngai onekane Saimo rira thayo waga thiini wa bururi witu gutiri undu tungihota gwika ona thayo gungikwo gutari thayo nginya uguo tukaga kuhunjia haha tutingihota guka kuhunjia thayo ni kindu kiria kia bata muno andu aria muratwirorera andu aria mwenja wa bururi andu aria mwiku reke tuhoe thayo thiini wa bururi witu na twahoera thayo ri ngai no ekuonekana twambe turiganwo ni maundu maria marathie na mbere no ri tucokerere ngai twire ngai mwathani tuhe thayo koguo mweri 26 mweri wa kenda igakorwo Friday ya mwiso ni ndamwitira kesha nene muno ya mahoya tukihoera thayo wa bururi kanitha-ini gwitu tondu ni twe ngai ni ekuheana thayo tutangathe gutire ciana citu igukua gutire yuthi megukua gutire anake megukua gutire mundu kuhuthika ni shaitani kono ha mitorire andu aria angi gutire thakame guitika gutigukona kugayukana gwa thirikari gutigukona kugayukana gwa borithi turekani uguo thiini wa ritwa ria Jesu na tutangathe ati mwathani bururi witu wa Kenya ni ugukwaria kindu kimwe tugukona wendo gutire mundu kuhuthika ni shaitani thiini wa ritwa ria Jesu kituhoe Jesu ni twagutia ni thengiu muthamaki ni tondu wa platform ino ni thengiu ni tondu wa Saimo ni thengiu muthamaki ni tondu andu maratwirorera mwathani kuri andu maratwirorera andu makuite ngoro andu moritwo ni hinya tugithina mbere mwathani ndatangatha hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki matauma thayo ndatangatha thayo aria muthamaki matauma na roho wa ugi ni twatangatha roho wa ugi thiini wa miturire itu thiini wa ihiko citu thiini wa biashara citu thiini wa maundu-ini maitu mothe thiini wa ritwa ria Jesu thengiu ni ngai ni tondu wa gututongoria thengiu ni tondu wa gutuhonokia ni thengiu ngai ni tondu wa gututue ciana ni thengiu ngai ni tondu muthamaki wa gututua ndungata ciaku ni twagutia ni thengiu ngai ni tondu ni twarageria ni thengiu ngai ni tondu wa gutuhe umenyo ni thengiu ngai ni tondu wa gutuhe ugi ni twakombereria Jesu ni twagutia tugithie na mbere mwathani ni twaria presence yaku ikorwo hamwe na ithuĩ ni twahoera bururi witu wa Kenya county ciothe cia Kenya na muthamaki ni twaria thayo waku thiini wa ritwa ria Jesu twabangura mibango yothe ya mucukani mundu hothe muthamaki shaitani angihethira muthamaki kugayukania na kwagithia thayo thiini wa bururi uyu muthamaki ne twatangatha ndekuhuthika thiini wa ritwa ria Jesu twahoera muthamaki president witu ni twahoera minister ni twahoera mundu wothe ngai urutaga wira thiini wa thirikari ino na ni twamuhoera roho wa ugi muthamaki ni twaria thayo waku thiini wa bururi witu wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu ni thengiu ngai ni tondu wa mwaka wa 2026 twatangatha tondu kwina maundu meri ndaiga maragiririria shaitani ndia gwika ati nigetha gutigakona githurano kugie bara mbere ya githurano nigetha tutigathurane 2027 gutuike bururi wa Kenya ri ndungithuranwo ni tondu kwina bara muthamaki ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu hende ni twaria thayo waku mwathani thiini wa bururi witu ni twaria thayo waku mwathani iguregie kaunti citu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha muthamaki mwaka wa 2026 gutigakorwo witekangi wa thakame gutigakorwo na andu megukua gutigakorwo na mbara thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe mwathani kihaririirio thiini
wathe ya kiroho nĩ Saitani, mĩbango yothe ya uganga, mĩbango yothe ya devil worshiper, mĩbango yothe ya uchawi nĩ twamĩbangũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twathiũrũrũkĩria bũrũri witũ na ũndũ wa hinya waku, na twatangatha Mwathani, we nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuonekana, ona nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa thayũ ũcio Mwathani ũrarekereria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ikonomi ĩyo mũthamaki ũrathondeka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthamaki ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twamũhoera ũũgĩ, nĩ twamũhoera ũmenyo, nĩ twamũhoera Mwathani gũkũũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mũthamaki mamũthiũrũrũkĩirie, harĩa mũthamaki mangĩhũthĩka nĩ Saitani, mũthamaki kũhotomia thayũ wa bũrũri ũyũ, mũthamaki twatangatha matikũhũthĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho mũtheru wa Ngai thiĩ na mbere na kwĩonania, Roho mũtheru wa Ngai thiĩ na mbere na kwĩonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ Ngai mũthamaki nĩwe watũheire, cotheria tũtirĩ na bũrũri ũngĩ Mwathani tũngĩta witũ. Cotheria Ngai mũthamaki nĩ kũrĩ ciana ithomaga, cotheria Ngai nĩ kũrĩ ciana njiare, cotheria Ngai nĩ kũrĩ ciana ingĩ cia ngenge othe Mwathani twamarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho mũtheru wa Ngai, na nĩ twatangatha thayũ waku mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri witũ, na twaregana premature death, nĩ twaregana mature death. Kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ ũthamaki wa nduma nĩ twakĩharũgania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yothe ya Hamani mũthamaki ndĩkũgacĩra na ndĩkũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũguĩtie maũndũ maya nĩgetha mũthamaki tũgũcokerere. Nĩ twahera mehia mothe ma bũrũri witũ, nĩ twahera mehia mothe ma president, nĩ twahera mehia mothe ma andũ arĩa marutaga wĩra nake, nĩ twarega mehia mothe mothe, nĩ twahera mehia mothe mũthamaki nginya ma andũ a siasa, mehia mothe mũthamaki ma bũrũri ũyũ witũ nĩ twamahera. Ĩtĩkĩra Ngai kũhonia bũrũri witũ, ĩtĩkĩra Ngai kũhonia ciana citũ, ĩtĩkĩra Ngai kũhonia mĩtũrĩre itũ. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakabatĩri wa Kenya na ũndũ wa thakame ya Jesu, nĩ twagitĩra bendera ya Kenya na ũndũ wa mwaki wa Roho mũtheru wa Ngai, na twatangatha gũtirĩ mĩbango ya thũ, gũtirĩ mũthamaki mĩguĩ yothe harĩrĩirio mũthamaki ya Saitani ĩkũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mĩguĩ yothe ya devil worshiper, mĩguĩ yothe ya Illuminati, mĩguĩ yothe ya nduma nĩ twamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ twatangatha Kenya mũthamaki nĩ gũthiĩ na mbere na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nginya wa Raila Odinga, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Gachagua, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe mũthamaki arĩa nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Twamathiũrũrũkĩria na twamahoera roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa gũkũũrana maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaingata maroho mothe ma nduma, maroho mothe moru, kĩrĩa ũtahandĩte mũthamaki thĩinĩ wa andũ aku nĩ twakĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twatangatha Mwathani nĩ wahonia bũrũri witũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ aya matwĩroragĩra o twoka haha. Mwathani ningĩ nĩ kũrĩ andũ mohetwo na Mwathani nĩ marageria kuma ciuho-inĩ iria. We Ngai wananjohora, we Ngai wanandũrĩra mbara ciakwa, we Ngai wanahonia mũtũrĩre wakwa. Mũndũ wothe Mwathani ũratũrĩra na arĩa megũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, arĩa mũthamaki mohetwo nĩ njohi, arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ nĩ twamohora, arĩa mũthamaki mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ twaingata mĩrimũ ĩyo, mĩrimũ yothe ya kansa nĩ twaria kũma kwayo, mĩrimũ yothe ya cukari nĩ twaria kũma kwayo, mĩrimũ yothe ya ironda nĩ twaria kũma kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twathiũrũrũkĩria andũ aya na ũndũ wa mwaki wa Roho mũtheru wa Ngai, harĩa mũthamaki matareremaga nĩ twohora mawĩra ma moko mao, nĩ twohora iko ciao, nĩ ndohora mĩtũrĩre yao. Ndatangatha mũthamaki nĩ mohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa Mwathani gĩkoretwo gĩkĩaria mũgarũ na mũtũũrĩre nĩ twagĩkiria, kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkiuma andũ aku thutha mũthamaki nĩ twagĩtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandikĩra matikumĩra kwago, aya matikumĩra kũragũri nĩ twamahitho hitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
rĩa Jesu arĩa mohetwo nĩ njohi nĩtwaingata roho wa njohi arĩa mohetwo nĩ ũtharia nĩtwaingata roho wa ũtharia arĩa mohetwo nĩ maroho mauganga nĩtwamakũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ twatangatha ciana citũ nĩ ikũhonoka athuri aitũ nĩ mekũhonoka atumia aitũ nĩ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wohora andũ aku na ndagĩka ĩno Ngai aya mũthamaki ndatangatha mũthamaki aya nĩ amoyo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twamĩiga moko-inĩ maku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno ndarathima Saimo hamwe na andũ ake a wĩra ndatangatha platform ĩno nĩ gũthiĩ kũnene gũtirĩ maroho ma rifate gũtirĩ maroho ma nduma gũtirĩ mĩguĩ na irumi ciothe mũthamaki ngĩmĩhotomia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twatuĩra nĩme ciothe na twacithitanga cianaria mũgarũ nake cianaria mũgarũ na ciana ciake cianaria mũgarũ na studio ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarathima mwathani eroreri aitũ othe twarathima mawĩra ma moko mao nĩ twaingata roho wa nduma nĩ twakiria roho wa thĩna twaingata roho wa menya mao na twatangatha ũtorĩa mwathani ũheanĩte TV ĩno ũguo nĩguo ndohora mĩtũrĩre yao ũguo nĩguo ndamakũra ũguo nĩguo ndakũra ciana ciao ũguo nĩguo ndakũra mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wonekana rĩu nĩ twarie guoko gwaku na tha ciaku na hinya waku wa mũtharaba ũmahonie na ũhonie mĩtũrĩre itũ honie ciana citũ honie mawĩra ma moko maitũ na twandikĩre rĩu nĩ wahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndeherie magoko mothe ma rifate na ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai gũtirĩ maroho ma rifate megũtuona gũtirĩ monitoring spirit mũthamaki gũtuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twathiũkĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai ndakatho mũthikĩrie na mwĩroreri na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai ndatangatha mũthamaki ũyũ nĩ wamũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria hinya wa ũthamaki nĩ ndaria gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ĩtĩkĩra rĩu mũthamaki gũikũrũka na mũthamaki na kũhonia tĩri witũ ndatangatha arĩa marĩ Amerika tĩri wa Amerika ndũkũmatahĩka harĩa mũthamaki marĩ Saudi Arabia ndatangatha tĩri wa Saudi Arabia ndũkũmatahĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha tĩri ndũkũmetĩkĩra ndatangatha tĩri wa Kenya mũthamaki nĩ ũgũtwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoera kanitha nĩ ndahoera andũ aku andũ arĩa mũthamaki magũtungataga na maroho mũthamaki kũrĩa guothe marĩ nĩ ndamahoera hinya mwerũ nĩ ndamahoera mũthamaki ũrũmwe nĩ twaria ũrũmwe waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũthamakĩra ndarathima Saimo na platform ĩno rĩu na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Sam, thank you muno. God bless you so much nĩ ũndũ wa mahoya macio ma bũrũri na nginya kũhoera platform ĩno na mwĩroreri witũ Ngai arokũrathima mũno nawe na kũgitĩre na kũhe grace yake agũtheremia kũnenehie na harĩa wendaga gũkinya arogũkinyia in Jesus name. Amen. Nĩ ũkũmahe namba ya thimũ no mahe directions cia kanitha mũndũ ũngĩenda gũka service deliverance na Friday mahoya. Namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608 jokera rĩngĩ namba yako ya thimũ nĩ 0727 397 608 ngoragwo harĩa hamaĩ hakuhĩ na kwa Maji Police Post umĩte town ũkũingĩra ngari namba 39 ũgũka ĩgũkũigĩra handũ hetagwo kwa Maji ũngĩikũrũka kĩanda kwa Maji Police Post rĩ twĩ hau kĩanda wa kwa Maji Police Post ũtanakinya njĩra ya gũthiĩ Super Primary o njĩra ĩyo ĩringĩte Dandora Toto twĩ hau ũtanakinya njĩra ya gũthiĩ Super Primary twĩ hau umĩte na Dandora ũkumĩra Dandora Toto o wahĩtũka njĩra ya kũingĩra Super Primary twĩ hau rũgongo nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo na mahoya na deliverance na mũthenya wa Friday nĩ tũkoragwo na warfare prayers mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na fellowship na o mũthenya kuma kĩroko gĩa thinacara nginya thaa 2 nĩ tũkoragwo na morning devotion na kanitha itũ tũtihingaga mũrango ũngĩenda mahoya ũngĩkorwo no wende kũhoya nĩ tũhingũrĩte mũrango kuma mũthenya kuma kĩroko nginya ũtukũ koguo na gĩkondoro wa kanitha itũ no ũke kũu no hoye tondũ nyũmba ya baba igetagwo nyũmba ya mahoya tũtiroraga kanitha bata nĩ ũke kũu ũhoye Ngai.
koguo ngai amurathime na nä ndä mwendete na njokera rĩngĩ nĩ ndamwĩtĩra kesha mweri 26 mweri wa kenda na tũkamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe na Simon K official ndungata ya ngai nyendete. Amen. Thank you so much. God bless you Super Sam. Ningenaga muno nĩ ngai gũkũrehe kũndũ gũkũ na nĩ njũĩ andũ aingĩ muno nĩ mohokeire nĩ ũndũ wa ngai gũkũhũthĩra nĩ mohokete gũkũgerera ngakena muno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũtũma ngai aheane platform ĩno nĩguo na twarutani ũcio twarutana ũmũthĩ nĩ mwega muno na ndũmĩrĩri ĩno nĩyo njugaga atĩrĩrĩ ikinyagĩra andũ arĩa ngai arenda mohoke na mamĩigue nĩguo ũguo ũngĩkora nĩ wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno video no from 1 to Z menya he ũndũ ngai arenda gũkũruta na ũgĩe na ũgĩ ũrĩa wama ngai amũhe ũgĩ roho wa ũgĩ ngai amũhe roho wa ũgĩ otũra kwĩ roho wa njohiri ũgakoragwo atĩ wĩhũrĩtwo nĩ roho mũtheru ngai roho wa ũgĩ yes ona Joseph rĩ nĩ tũkari hau arĩ na roho wa ũgĩ nĩguo tondũ nĩ ahotire kuona maũndũ marĩa me hitho-inĩ na akiuga mĩaka 7 nĩ gũkorwo ya ng'aragu na mĩaka 7 rĩ ĩgũkorwo ya bũthi mũndũ wetagwo Potiphar akiuga atĩrĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩna ũgĩ ta ũyũ akĩoya grace ĩyo akĩmũiga kũu tondũ ũgĩ nĩ ũrehaga ũtonga very true ũgĩ rĩ nĩ ũrehaga beba na angĩkorwo he kĩndũ shaitani endaga andũ a ngai matigakorwo nakĩo nĩ ũgĩ tondũ rĩrĩa wagĩa na ũgĩ rĩ nĩ ũkũhota gũkũrana shaitani na ũgakũranaga nginya plans ciake so ngai aromũhe roho wa ũgĩ kwenda tũrĩkĩrie hau na rĩu next time no tũgacemania haha rĩngĩ. God bless you so much, we love you so much, mũgĩe na ihinda rĩega. Asante.